Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ngano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagataine ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Ndo wito wega moto tiro ebogai ne mashokyo morea wane kamori ndo wito wega mudhirua mudharafa gatweka shiariro riorea darie vakame ya muro wegekera mwishoke itogai rehu tumabone wega waku tubadero kama ememoyo nikutia gutadaye gutogeria mwathi denagavo wego waku moko rokogera Vasia kumuathani nesia tene. Momori waro vigoria rodi vokanetie nedevito tunasia mutamayo wagedaka yesiari vanyo nairia siamogoda reuno hotewo witafafa Diumwe wagai a shiranero Gete kamuanoro Oguoto Di eniegado Mamorogo Nikutia Guvadaye Gutogeria muavi Dinagado Wedo rokogera Vasia kumuathani nesia tene.
Ndetagwo mwehia riu ndi muthigu haria hari giku gatura muoyo Odwete gitonga thĩinĩ waku irathimo ciothe niĩ ngegwatĩra mũrũgwo mũcamo tagathira mũgarũri wa rũthiomi rwitũ rĩu tũinaga rwĩmbo rũrĩ cama Mugambo wa iromo shitonewe nikutia gukalaye gutogeria mwathi benagavo wendo wakumoko rokogera vasia kumwathani nesia tene nikutia Gukalaye Gutogeria mwathi Benagavo Wendo wakumoko Rokogera Vasia kumwathani Nesia tene Otani utenda guteithio wa mundu gaturume ka unene we niwe twanyotera rucini rwa muthi we niwe twaririra twija wa bururi twigavu kana guku Kenya mwathani ona hindi no kwina Ramadhani mutura muoyo we ni wonyitagirira ngoro citu ona maundu me maritu atia gaturume ka unene muthamaki wa riri ni tuoka kigongona giki watuthagathagiire nigetha tutunganage na ngoro cia andu aku nigetha mwathani ukamakinyagiria uria wendete we ugekira uira tunua twao naguo hoti na riri ukoragwo thiini waku ukaurekereria miturire-ini yao ukamacenjeria rwimbo ukamagarurira maithori magatuika gikeno na ruo rwimbo rwaku Jehova rukaihura tunua-ini twitu itikira gukorwo hamwe na ithuĩ gaturume ka uthingu we ihua ria gituamba we muthamaki wa riri wetagwo Shalom mutura muoyo ritwa ria kuri nenehe na ria barare twerekereria moko-ini maku tuhuthire ta indo ciaku cia wira naguo riri waku turane hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa turĩrĩkia nayo miturire ya andu aku igaruruke na icenjie na maikare uria wendete we gaturume ka uthingu na ni wega-ini waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. So karibu sana mureri wa Farodhi wa Thayo TV. Mutheri muthenya wa Wednesday tariki 29 mweri wa 3 mwaka wa 2023. Mweri no athira. Tamaka Machi ni athira. Ndakararia baba ndamwira ati ndĩrainũka wiki ĩrĩa ĩngĩ ya mweri kuma 20 something. Baba undekere. Nitajira atiriri. Machi niyo ni athira. Ni athira. Turaingira April. Twatigia mieri 8 mwaka ũyũ ũthire. 23. O handu makiuga kuri na time. Andu makiuga kuri na time. Na oguo mahinda marathi na oguo turakuhiriria muthenya uria. Thomia Biblia ugire atiriri tiga matuko maya makunderirio ri gutie mundu ukahonoka. Koguo Ngai akiuga atiriri matuko macio ma muico ri ni ngarehe ndogo ihure kundu guothe njoke nguhehie mahinda. Anikoro no rakoma ugethi kwegarura ugakora ri rucini. Angĩkorwo ndakararia baba biũ mwathani andekere. Ndera baba we terera baba ndi ndoka mucii wiki ya mweri 22 23 na kuu. Ego niguo kuri na uthire tugika tondu matuko magithie na mathie arabu maundu maria marekeka ri maratuma nginya matuko mahiuhe maratuma matuko mahiuhe tariu ucio ni holiday rucio mwande kurari holiday Diko ni ithatu he wiki kuruta wira ri imagine nari korwo mundu wa Ngai no thoma ibuku ria Ayubu no thoma ibuku ria Danieli riria tuguthomagira na kuguririo na Mathayo 24 na ibuku ria Thessalonica na ibuku ria Ezekieli na ibuku ria Malakai riria riaragia uhoro wa matuko ma muthia
na matuko macio ma mwisho ndiarorire athuri agwitu kanitha-ini na ndiamera undu ira ndiatigite brother wetagwo Njoroge na Mbui ni ndiamuonia na Mbui ciothe nginya ndiamuoria atiri niki athuri akanitha momera Mbui inyuothe maranjira atiri pastor ni matuko maria twerirwo maundu ni magatengera so no wega kumenya mundu wa Ngai. Daudi arire Ngai, help me to numbers my day. Ndeithia gutara matuko makwa hote kuibanga. Ndiu niki giki Daudi muthamaki onete na ndiu niki giki kiakinyire Daudi akinye to this point tondu ungiraruka no ruothe ri rutiratwara no warera Ngai tondu ena maundu maingi no ria mucokera Ngai atiriri Ngai ndeithia gutara matuko makwa hema mwana withe witu wetagwo Madam Mary ora wa K police station pare Juja ni mundu endete Ngai muno Kenyatta Road na ni mundu wetigirite Ngai muno na ni mundu endete borithi muno tondu ni atwira tumahoere muno na ihinda riri turi rio ni mundu endete borithi na njira nene muno na no amenya no mundu ti constable na ti sergeant neta debut OCS but Greg ni endete Ngai muno na kenda borithi ona hindi no kwambia mandamano njirie pastor. Remember our officers. They are human too. And sometimes people are stressed up. No digo thaka na muthigari toria keria Erodatu iraga. Aruga milioni borithi akiraga. Muborithi agikoka mucinga akimahura rithathi no arikana kore. Tondu ni andu na rimwe mena distress mena stress na maundu maingi. And thank you for your spirit. Area wina ya kuhoera borithi na kwenda borithi na jirani na muno na Ngai amuririkane kore K police station Kenyatta Road Ngai amuririkane na OCS weko endete Ngai muno na borithi othe haria maruma me kurekerereshwa me KDF me Kenya Police me Administration Police me na hemore waithe witu eko ria kundu gwetagwo aranjiria ngugithi muno kundu gwetagwo Baringo na kou mbere Marara mbere ya Baringo no Baringo kuri eri umenye ukumena Ikuru uthie Margat uthie Lavin uhetoke Lavin uthie na kuri Lake Baringo na kuri ruo rorete kou kurarwo na njia tumaiga mbere ya Ngai atumohere horo transfer okay Ikuru tutikumwera heo transfer tukumwera heo promotion promotion no ari tore heo promotion yo geheo tie gutumwo site to God be the glory but I know wira warito hatha iciri urito agira kumora munene nginya uria munini that's true na the same ugorona kwe borithi kurito hete nogo mutura wa mundu akawaida urito hete no ni wega gukura na matuko na mahinda maria turi thiini wamo good Rĩu muthenya wa umuthi ari Wednesday tukire maundu maigana no nyende we waingira ukaribisha mwenzako uri urumagirira kibindi giki na no kone akomire tondu riu ndwe kuria ni hindi maragithie toro riu muririkanie ndakambe gukoma ataigwete uria Ngai arenda igue no agithie uri murata witu muno witagwo Eliza wa Narumoro igongona riake ni riari igongona ria Eliza wa Narumoro ni mweri kenda ena igongona muno turario horo wa tiga Sunday no roka Sunday no engi negakorwo kuria Bruce Spring na ngwiciri twe kuu nawe tondu mwana uyu ni witu wa kwirerera no orire atete kuu nawe kiria geka ri ni tondu ndihokagwo mundu hakinya ni magongona ri kiria tugeka ri mu invite ha Wednesday ageithia andu tugeka twarikia kuhunjia baruthi handu auga atiri ndire igongona no mia dio Eliza no wanyitithani na Eliza ndunginyitithani na Eliza ucoke ure na Ngai witu amurathime ainete rwimbo rwitagwo toci ya Ngai na koguo mweri kenda kore Bruce Spring na ni njui nigoka na andu aingi na ni ngakorwo nge president igongona riu na ni twendaga gwika uria Ngai endete we na kuigua Ngai koguo no eterere tuthi tukauga ati God is here na Ngai uga ni hinda ria kuhera twi kuu eko ni launching na Ngai uga ni hindi ya gucokerera Ngai aini hujio the na andu othe tutungane kuu na turirire Ngai na njira nene koguo ni wega guthi kuigua Ngai uria arenda ona twi launching it is not just a launching but ni hinda ria Ngai gutungana aini othe na toria Ngai aturaga muoyo toria twari na igongona riria ringi ria Blessed Cecilia to message nda hunjirie nginya he mundu wetagwo oinete atiriri etagwo Joyce Joyce mwini wa tene muno me akwe kwarara wa Kambera
wa gospel wa gospel Joyce wa nguka nao ainite rwimbo riri Joyce wa Njiro etagwo Joyce kana etagwo Atia na nĩ athiaga gũcuta nyĩmbo ciake mũno Mombatha Joyce wa Njiro nĩ ũrĩa ugaga mbu tiga ũcio ugaga mbu harĩ ũngĩ we ũkatikaga etagwo Atia na ena mĩaka mĩingĩ nĩ mũini wa gatene wa hĩndĩ ya Elizabeth Jordan cione nĩ joe na Jordan nĩ ngai akũgeithia mũno Beatrice wa Ngui Beatrice gothari to Beatrice yanjĩrire atĩrĩrĩ mũtungatĩri the message that you have preached kabengea hunjirio hĩndĩ twambagia kũina tondũ nĩ ngĩtũteithĩtie tondũ ndamerire kĩrĩa mũini abataraga maũndũ mana ngĩmwĩra anointing ya Ngai favor ya Ngai na favor ya Ngai ici ingĩ nĩ ngĩneia na ngotoko when you have those things akĩnjia pastor I wish korwo message ĩno wahunjiri mĩaka mĩingĩ thutha tũngĩre kũraihu mũno Ngai witũ amũkĩre ũgooci. Wow, haya rĩu Grace Nyagariga ndige kũrũga mũndũ gwĩtwo Eliza Tihoro Joyce Ngugi nĩ okarega dio na toka shift ndia kũrĩ Joyce Ngugi arĩa Joyce tũrakorirwo twagũcirĩra nĩ mĩhango ngũciria ingĩhĩte Knighthood Gaming nĩ ũtũtete Knighthood Gaming nĩ tũmũĩ mũtigatũrwa gĩgumu kwa tũmũĩ na nĩ tũmũciragĩra ona Phyllis ndimwĩrĩga Phyllis ndimwĩrĩga ona he mũndũ tũterĩga kuona rĩtwa rĩake gũkũ wĩtagwo Grace Waithaka tũtiĩrĩga kuona rĩtwa rĩake gũkũ rĩkĩhiũka ona ngwĩciragia no ũretwo Grace Nyaga ndacoka ndarigatha Waithaka nĩ tũmũĩ na marĩtwa manyu na nĩ tũrakoretwo nginya tweciria nĩ tũmũhoyagĩra by the way nĩ wega ũmerage we normally pray for them and we normally intercede for them even wĩtagwo atĩa behind the scene ona hĩndĩ tũroragia fulani athire ko fulani tũtireka kumuona na tũracira horo wa Joyce na rajia Joyce nĩ rega rakũgwetirio kiume gĩkĩ Joyce no githio nĩ Community Family TV community thank you God bless you so much icio nĩ wa Njoroge tũthiĩte nake kũnene mũno Ndika mũno makeria wanja hĩndĩ ataraiguaga wega arakomete thibitarĩ wĩna kũkũ Kiambu Nazareth ndangĩnjĩra wathire ndiahotire gũthiĩ kũmuona andũ anjĩrire ngĩciria nga maũndũ nake ndanjĩrire erire wa mũyũ tondũ wa mũyũ nĩwe ndonire na ndeto icio wa mũyũ nĩ mũrata we nĩ mahotanaga kuma mambia kũhotana no twaigirwo kando ti ũhoro ngwĩciria ona ũritũ wa kiro ciao nĩ ũiganaine nĩ tũrĩge indo rĩu rĩ kwĩna holiday ya Easter gũkũ gwa Barothi Studios tũrahũra mbica ngĩigua kiuga ta rũciũ kwĩna holiday acha Easter holiday by the ndĩkinyire rĩu koguo twĩna package njega mũno ya andũ arĩa marenda kũhũrwo mbica mbica iria tũrĩhagia 3,000 tũheanĩte 40% off koguo tũrarĩhia 1,800 wow 40% off koguo ĩkorwo wĩ an individual kana family kana couple no ũkĩhũrwo mbica na thogora ũcio wa 1,800 harĩ mbica 10 iria tũrĩhagia ciringi 3,000 tũheretie 40% makeup nĩ ciringi 1,000 na kĩo ũrĩa ũrenda kũhũrĩrwo harĩa arĩ tũgũithĩtie thogora na nuthu na koguo no ũkĩhũrwo mbica 10 na thogora ũcio wa 1,800 hamwe no guo ofa ĩno yambĩrĩirie tarĩki 27 wiki ĩno kana mweri ũyũ ĩrathiĩ nginya 6th of April 2023 nĩ twĩkaga framing no tũgĩkĩrĩra mbica ciaku frames kana kũ-mount mbica yaku ĩrĩa kwehana rũbaũ gacurio rũthingo-inĩ na oho nĩ tuoyaga magongona kana nĩ twĩkaga videography photography na live streaming koguo no tũtware igongona rĩa kwĩmwe kwemwe no tũrĩhũre mbica kana tuoe video magongona ta mohiki mothoni rũracio birthday graduation mathiko magongona macio mothe koguo ũngĩkorwo no ũbatare any of our service na mbica icio cia gũka gũkũ kana cia nja namba nĩ 0718 4433 0718 na ũtũhũrĩre horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ndũiga mbica 10 nĩ 1,800 40% off magongona ma live streaming ona no tuhete no tuheanite discount kwiko wena igongona riothe urenda kumemerekerio mwe kwemwe kana hiki heo hiki tuoire na kamera cia 4K mohiki tuoyaga na njira tofauti kwina motoro ya na drone ya 4K na kamera igire cia 4K ucio ni hiki turakurihia nginya 2,200 wow naguo hiki ucio wanengerwo ri ukona ta urawe no hega video ngero wicirie togacokera hiki ucio riu koguo ri
Ungenda kuona hiki ucio tuete na 4K nigetha wone wega waguo ungeria nani no hote gukuonia undu ucio korwo uri mwega sawa sawa 0718443333 hena project turaruguriria haha Gitengera iretwo Bethel Gardens Kitengela very prime uhetoke Ola petrol station kuma Gitengera guthii Ola ni ndagika igiri kuma hau Ola guthii mugunda-ini ni ndagika 6 Ola highway-ini kuma Ola hena quick-mart hau waingirira hau Ola ukwambata rugongo kore estate ta 3 irigainie cietagwo Acacia Premier na Acacia Gado Villa heneria iria mugane ya Safaricom iretwo ndiririkana ritwa hena estate ta 4 ci hau cirigainie kuma hau wambata hatuke kanitha wa Catholic kanitha wa ACK watuke wambata kidogo watuke mukawa wi hau actually uma Acacia mukawe hau rugongo uhatuke Acacia shukuru wa Acacia to Acacia Academy wabambate uthi ukore Catholic ACK wabate ukore Free Pentecostal ukore Ololoika International School opposite ukore primary hau ucoke ukinya mugunda-ini gatagati ka indo nyingi muno ndagaria go skip area project yo ni ya Broti 31 turamendia ciringi na nagushi producer ni ukune bisha uturamedia shiringi milioni imwe cash installment 1.1 deposit ni ngiri 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 this is a very prime project we Gitengera we mugunda we Gitengera we mugunda ni rona Gitengera town tondu no hau haha hena indo iria uiguaga prime ciothe including mashukuru na mathibitari na ndo na koguo haha gutire kindu tangiaka hena International Leadership University kilomita 2 kuma haona ni uramio hena airstrip itari haraihu muno na handu haha na handu haha hena title deed kwina thitima na mai is ready to settle plots inbox yako aguikiria mafu 0798 008 008 008 008 horosho kwa mwega so horosho tukuregeria hau karibu sana nigetha tuarie kiugo yes bwana asifiwe sana amen na jokeria Ngai ngatho andu othe a Gitengera na online members ni njugwiciria andu aingire mamukirite ile etwa ati membership card ni receive your membership card ina bisha yaku na bisha yako na namba citu cia thimu na namba ciaku iyo wina card iyo wendirinde gutuhurira ona wina kuja uje muri wako ni areko hiki pastor take responsibility of everything. I'm there because you're a member of our church. Okay. Thank you all the partners. Hemo rwa ithu itako mugetarito hani aragwetha. Na no aragwetha. Ni ndo wa kanitha wa Gitengera. Okay. Na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Na ngati ya Ngai ni tondu ni mwihokeku. Na ari othe matuceragira Jesu itu murathime rucio twina deliverance service na Friday twina kesha. Na nituratangathire twina kesha nene muno mwisho wa mweri ira tugakorwo na mundu wetwa Apostle na inia Ngai na turacokeria Ngai ngatho hamwe na Farothi and I know God will have his way because he is so merciful. Sure. Farothi umuthi twenda kwaria message ne ndamenye no ne deep kidogo na nije kula ndo ngemono mani request ati pastor aga murame postire ira rero ndo majuria pastor botie kuingira no njero aba turikirie ngete ni twenda kumenya mirango 10 no hutitie iri tugatigie 8 reke tobe tuingire no tondu kwiri motu diana riri na face ya Ngai na nigetha tutaithie mwiri wa Kristo na tutaithie muthikiriria witu haria hothe wa Roma na mwiroreri ndiacokire kumenya ni turi athikiriria na eroreri tondu muthikiriria ewira ta hindino ya Ramadhani na twoere araithe witu othe megaf thaici ithu tukihinga tutihinga ta Ithramu Aithiramu gwakinya thinacara hwaine nginya rucine ni kuria nginya mundu aria ngoko ngime wika na sini ya igano ni undu akwehareria rucio ni akehinga koguo muthenya mugima githeri kiria ararire na mucere na ngoko irathika muthenya mugima na hwaine akaingira akehingura thinacara so marugaga mathaa 24 I know akina wapendwa wengi ambao wako mahali pale riu thaa ici niguo makona ihinda irito muno na nirio maheagwo gift cia all othe moka makanehero gift no matiramenya the meaning of the gift na Ngai witu amuigane no umuthi twenda kwaria atiriri distinction okay Gikuyu distinction ya riri ya mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngoma wegeta wati uri ungikurana thank you so much uri ungikurana mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngoma
na andu ingi ona ni ndanekora mutego-ini wa gukona thauti ya mundu kana thauti ya ngoma na ngoma nginya umuthi ni aragia na baruthi umuthi tukurora maundu maigana ona tondu ngoma ni aragia na maundu matano ni aragia na kindu gitagwo audible voice audible voice na kindi aurira tondu mugambo raiguika mugambo raiguika ni aragia na through dream and the vision iroto na cioneki na ni aragia na kindu gitagwo riri emotion gunyiriri uria wiguaga ukaigwa nyumba ino ni ta mwari wa ithe witorokete ira aranjira araingira gwake akona ciiruru ithatu ciahetuka na agaciona wega ruthingo-ini na arakakuria rais areciria ni muthuri wake umwikagwo gutoni magitigania na muthuri wake no wa western no ni ingiraga nyumba akona ciiruru ciahetuka na ungi ningi urokite akoraga athigo na ni ngwenda tugithinya na nyuki tuingire kwa mutumia ucio ri akomaga na riri ekira nguo ya thiini agekira baika na no arika ria mami agekira kinyatha kia jini agekira mubuto wa jini agekira mubuto ungi agekira uria wa suspender na agekira hafrun no agiukira rucini ndari nguo na emwe hana nguo hata moja cio ngoma ni njega iruta nguo icio ciothe mathambari na ndio ni hatuthikiriria mutumia angikoya mundu wanahirithika ni ngoma ndanathi kuhoera kuri andu mena majini na maroho na maikarirwo ni daimono no mutumia uyu ni onetio thina arabu riu ugwati ni atiriri ni arikia gukomwo nake the whole night okira rucini ri nyamonaga ikinogora kiuma miringetini ni nyokane na muno ikauma ikaingira nyumba-ini hau ikaingira gatagati ga 3 fry na bao ikaingira hau riu niguo ndimwiraga atiri kana agicine nyumba ona cina haria guthi no iguka ona cine nyumba ri noguo niguo tukwira andu riu niguo ngwira andu riu no ikore maundu macio buroti iria ikara makoragwo kuo wicire to wathama niguo mategukuma thutha there is a lady na nijuri mushabiki witu muno nawe na nginya group ira itu nawe akoragwo Nyeri ona ngigeria kuhama nyumba ona ngigeria kuma nyumba eno athi nyumba iria the things happen the same akiria ta mundu ra difairerwo kanitha-ini na tona cases icio maroka magakudifairira kanitha-ini they define the church uruguguna ni ndia ngehujia Sunday cigano na thiru ri ngiona mutumia areka no ndireka riu ni ageire kiria ngirigu ni kiu areka riu okire kunjira atiri cikunjanganagia ndi haria thutha ngoma na ni okay ndina kiwa gutweka yo mukuri ati ni kwa atako na ni wagitengera na kure kundu gwitwo gwatakataka tondu ngoma itire rukove okay ngugate niguo itire rukove na ni ciendaga guconorithia ndani wagiriye kwenda kumenya ngoma ciaragia ta uria Ngai aragia audible voice through dream and the vision na kindu gitagwo the presence okay ni kuri presence ya demons na kuri undu ungihota taru mware yu aje itu marajiria atiriri pasa huku kwangu kuna nuka hii ekondu gwetagwo UK ndamwira ngo ndamwira atiriri no igo munungo ucio there is a witchcraft taking place tondu nwagiriye kuigwa munungo menye territory ria waingira ya ngoma kana waingira okay ngoma he ya majini ya ngoma maraya he andu ngingira igwa territory ya maraya kana witchcraft ona mundu thiete kwa divine okimenyaga ukimwera kigongona-ini he harufu akoragwo akiruta thiini wake na nikiuchiraga andu na kuri andu meha uigwa mundu agikwira atiriri pasa ni ndithambaga ni ndihaka maguta mothe ni ndihaka marashi mothe no ni ndaikirio munungo ni ndaikirio this are communication the devil no riwo mothe turenda kwamba kuingira nigetha umenye ti andu othe wagirire kwihoka farundi ti andu othe marathaga Ngai amatumite ti andu othe na mundu ndakana othe na ngwenda kwaria horo wa maundu matatu ndarithie ni kuri kindu gitagwo evil spirit ni kuri holy spirit na ni kuri kindu gitagwo family spirit na andu aingi kiria mekaga ri thiini wa thi ya kiroho ri gwi 3 levels mundu ahonoka ukaga thi ya mbere thi ya keri ikagwo ni queen of Asia the queen of heaven ndie kana rwaikinya ukaigwa korino itu na guo tumendete akiuga atiriri line Q kata ya iyo ni kuri raini cia kiroho no ciothe inyitagirwo the second heaven na the second heaven ikaragwo ni the queen of heaven na queen of heaven endete tumigate marashi njohi na kiki ngendete ni ciaritio na nikionaga andu magita njohi thi na makauga ati ni mariya ngai cia tene tondu the queen of heaven no wikagwo guthiini ibuku ria Jeremiah 7:18 na Jeremiah 42 na 45 ni gutaragiria horo wa mutumia ucio endete njohi na tumigate kugo hindi ya guikaria shabaciti hindi ya bia
ti ati hende andu mambe guikarira cabaci hende no cabaci ciambiririe guikarirwo tene muno nĩ mũtumia ũyũ akwanja Biblia aramwĩta mũmaraya ũrĩa mwega tondu wĩra wake nĩ kũngabaraice. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 6 from verse 10 Biblia ĩrauga mbara ĩrĩa tũrũaga ti ya mwĩrĩ na thakame no tũrũaga na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ na mahinya ma kũrĩa igũrũ. Koguo kũrĩ andũ maremirwo nĩ gũtũrĩkania igũrũ rĩa kerĩ makĩnyitirwo igũrũ rĩa kerĩ na nginya ũmũthĩ nĩ marathaga na magakũrathĩra na maũndũ ũkona nĩ mega agakũrathĩra agakwĩra niliona ukiwa na jacket ya pink na kwanyu nĩ harĩa Nyandarua mũrogi ũrĩa rarĩ gwitũ kanitha-inĩ rĩ ũrĩa wahonokire rĩ na ndiĩ kũrĩa ũrĩire rĩ tũmwethete mũno anjĩrie atĩ Pastor Ngaruiya kĩrĩa ũtũhotagĩra nĩ kĩndũ kĩmwe tu, you are very committed to the work of God. Rĩu mwĩrĩ waku ũrĩa ũrutithagia rĩ ũkoragwo na presence ya Ngai throughout. No kwĩna mĩrango mĩingĩ tũngĩhingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũngĩona, lakini nĩ ũndũ wa gũkorwo ũndũ-inĩ ũcio wothe rĩ na mũndũ ũcio arakwĩra ũguo kwa hĩndĩ twamũhoire akĩbreed mũno akĩnja nĩ nyoka nĩ akoragwo na nyoka na gũkũ thutha aingĩrĩire njĩra ya kĩoro rĩu nĩ erutaga wĩra ũcio na akĩnjia nĩgetha aikarĩre, yani Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gĩatha ona ũngĩtĩkĩra kũmũtungatĩra. Akĩnjia wakinya kwanyu rĩ we wanyu na mũgĩthi koguo tu wa gwitũ ndingĩgũmĩte Nyandarua no nĩ aranjĩra atĩrĩ wakinya kwanyu taũni rĩ ũhetũka ũgakora kĩbaũ kĩ barabara ũgaikũrũka na bara ĩyo harĩa itingĩ cia thitima igũthirĩra rĩ ũkaingĩra na Cyprus ĩyo ũgakora gate na he nyũmba njake haha na he nyũmba njake haha na haha nja hena kĩrigũ noguo nĩguo gwitũ kũhana. Rĩu ta angĩhenia ehumbe gĩthii kana ehumbe gown ya white rĩ na nyite mũthĩgi rĩ ngũkiuga nĩ mũnabii wa Ngai mũndũ ũrona nginya gwitũ mũciĩ mũndũ wa njeria nginya gwitũ mũciĩ na njĩra kwanyu kũhana ũũ na njĩra mũtungatĩri tũkũgeretie na njĩra yothe. Akanjia pasa kũrĩa waikaraga rĩ ĩgũterigicĩirio na thitima na kwĩna washmeni ĩndũ akoraga mai ma ngui ma mũndũ ngui ĩngĩrĩ ekome Faruthi ndakoraga nona ngari ĩrĩa twarĩ nayo kũrĩa gĩcagi nĩ Archbishop Harrison, and God bless you so much Archbishop Harrison. Tondũ ahũrĩire thimũ akĩnjũria nĩ kĩmũrorania na arogi ũguo ũguo njahũrĩire ngĩmwĩra nĩ ngũka akĩnjia ũthiũke ngĩkuua leaders ciothe a kanitha twathiĩ rĩ ndakoraga ngari ĩna matone ma thakame na kĩrũndo ngui cingĩrĩa igũkoma nĩ ta gacuku na nĩ magwitũ kũrigicĩirio na gate. Rĩu ndĩracokire kũmenya after mĩaka 3 nĩguo ũyũ arokire kũhonoka gwitũ aranjia ũguo nĩ niĩ ndekaga ũguo. Ngamũri waingĩraga atĩa ũgũka ũikarĩire gĩtarũ ũkagwa kũu ũkarĩkia ũgacoka ũkombũka. Ngamũria na rĩu rĩ mũkoragwo na power atĩa anja gĩcoka kĩu kĩa white mehakaga gũkũ rĩ nĩkĩo kĩmateithagia gũkorwo wĩ spirit na kĩrutagwo ciĩga cia thiri wanaigua andũ nĩ marutirwo nĩ ciĩga cia thiri nyondo whatever. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arahota kuona kũrĩa rĩ Ngoma nĩ cionaga, and the devil is a spirit. Andũ mamenye ndũrĩ watũngana na Ngoma kuma rĩrĩa waciarirwo. Ngoma aingatwo matu-inĩ agũire gũkũ thĩ na quota third ya matu-inĩ agwa na quota third ya matu-inĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ atunyirwo nao araika acio magĩtuĩka demons. That's why you cannot face the demons physically. Wonaga manifestation of the demons na demons nĩ cionaga na demons nĩ ciaragia ona ĩndorona igĩkwa deliverance ũkaigua andũ magĩciũria wokire kĩ niĩ ndiĩkaga mĩtugo ĩyo tutirĩ na biacara na daimon igũ gĩkũhenia hau waiguire Apostle Kimani auga atĩa hĩndĩ ũreci nĩ kũrĩa gũkũ gwitũ he mũthuri ngenda ũrehe gũkũ gwitũ gũkũ studio nĩ ũmũĩ etagwo Maina Moini nĩ mũini mũkorino no akwĩra ũrĩa Ngoma ciekire tũthiĩ tũkũhoya harĩa rũriĩ nĩ mũini nĩ mũkorino no uinĩte rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩ ndeĩraga nĩ tũnini tũgĩthiĩ gũkoma Ngoma harĩa rũriĩ no menya Ngoma ũrĩa ciaugire cioire guoko ikiuga nĩ kwao gũkũ kũhehu ũũ na iga nĩ kwao onawe twauma haha ũratũkora gwaku agĩkinya ciana citarũta twĩ crusade gwitũ ahũrirwo thimũ atongoretie kĩgoco akĩrwo mũtumia yaku nĩ akua. Na nĩkĩo njĩraga ti andũ othe mena grace ya gũkemera Ngoma. Okorwo nĩ ũĩ ndũĩ gũkemera Ngoma please tiga kũhenia andũ atĩ nilionyeshwa niliota iroto ingĩ we mi message ya ndoto ndaigua kwamba kũmĩhinga tondũ andũ mehereire Ngai makeyũrĩra thauti ya Ngai nake Ngoma akamaiya maiyo. Ngoma tabo tũthomerere Baruthi thĩinĩ wa Ayubu inya kũruta mweri wa 12 wone ũrĩa Ngai Ngoma aiyĩte kanitha wa Kristo
na rikio rona na rikio ndiakwirie baruthi witikire tuthukore muhunjia ucio na tutiramura mbara twende kwe mutariri tumwire atiri ndungata ya Ngai uhoro wa iroto ici ri okay nginya ng'ombe ni irotaga na ngoma ngenda koroga muturire waku tuthomere thiini wa Ayubu 4 kuruta mwari wa 12 nigetha mundu wa Ngai yote gukurana thauti ya Ngai na ya ngoma tondu kuri andu maturaga ukombo-ini taru mundu mwe wa US aranjiria atiriri atiririwo ni ndungata imwe guku Kenya ni aronirio nyoka 5 cithikitwo irarega gukua nikio ko ni guthikwo ithikitwo itondu ciagirio gukua ingithikwo ni nyoka iri kwengiguhiria ku tiri-ini ona iria ithikana muthanga ithikaga gatiya maniuru riu ri nwerote kwe nyoka ciarite ngeti-ini nginya haria mucini niguo ni kwe kumwe tuthia twahoya na nyoka ikoma nyumba tiko mwe twanaga ona haha handu hetagwo haha Kikuyu kwa mundu na nijuni hatuthikiririe tagwo Kamau okiraga gakora mai maihurite kuu nja no cio no wa majini ona kuria twari haha Murang'a Kangema muire tu okiraga rucini agakora mai irondo makiria thate nginya ngui itingiria mucio cio wothe uihuritwo kununga it is a environment tuthomere mundu wa Ngai Ayubu shara Ayubu inya kurutia mwari wa 12 Ayubu ni Job na githungu Job chapter 4 from verse 12 Hallelujah. Ni kuri kohoro karanginyirire na hitho ni kohoro na katina mukinya uguo hatharani ka mukinyirire na hitho namo matu makwa marakaigua gakihe hanu utuko ngicurani uhoro wa cioneki cia kumakania utuko riria andu makoragwo mari toro munene nginyitwo ni guoya na kuinaina hindi andu metoro-ini muritu nginyitwo ni guoya na kuinaina tuthie na mbere namo mahindi makwa mothe magithingitha mahindi ma mwiri wakwa wothe magithingitha o hindi oro iyo roho urahitukira uthio-ini wakwa hindi o roho urahituka mbere-ini uthio wakwa nacio njuire cia mwiri wakwa irambarara nacio njuire cia mwiri wakwa irambarara roho cio urarugama roho cio urarugama no ndinahota kumenya uria uratarie na ndinamenya roho cio uratarie mbere yakwa hararugama muhianire wa kindu mbere ya Ayubu kurarugama muhianire wa kindu ne kiroto-ini ndiracoka ndiraigua gukiario na mihehu gukiurio atiriri araigua gukehano kugo ni ngoma iraraniria irarana ati mundu wa gukua ri ahota gutuika muthingu baruthi tuthomere na githwairi tucokere that scripture na Kiswahili ndenda andu aya Ngai mahote gukurana kuma umuthi na nigetha mundu wa Ngai uhote gukona discerning spirit ya ku discern the voice of God and the voice of the devil tondu andu ingi twi ukombo-ini no umuthi ni twauma ukombo-ini na guoya uria twendeirio baruthi no mia twendeirio guoya nginya thaa ici uigua nyenje ya kuhutia kuguru ugeta no tukukana mabati makondoka ni heo basi nililetewa neno kwa siri sikio langu likasikia manong'ono yake katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu hofu iliniangukia na kutetema iliyoitetemesha mifupa yangu yote ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama hiyo pepo ilisimama kimya, hiyo pepo ikasimama ikanyamaza kipi nisiweze kutambua sura zake inajificha usitambue sura yake mfano ulikuwa mbele ya macho yangu kulikuwa kimya nami nilisikia sauti ikinena nyamezisha hapo ya githweri yatu iratiriri nikaona pepo kuo Job thiini wa kirohori kiambiriria Ngoma ni ageretie tungicoka chapter 1 ri Biblia yuga atiriri Ngoma akigeri kuingira nginya thiini wa mutumia wa Ayubu akimwira ni turuma Ngai nitaka inspiration karakera gwa atiriri gwikumwe kwa hurirwo bomb blast muthuri ari kioro ae kioro ri ukihurwo bomb blast akiinuka mutumia agikwa mutumia na kehana maithori na ciana Ngai kimwira thengio muno Ngai ngenya kuhonokia akimuria atiriri riu tondu andu makuire ri riu atia akimera cio ni makuriho mbeca nyega makuriho milioni 40 twedia ugu mutumia akimurora na tha akimuri na riu weri makiguthwo na bomu mako nyuma kioro akirora ta wira waku wa guthia kioro no atuima milioni twedia ugu ithwe na ciana so Ayubu Ngoma ageria kugeria Ayubu magerio mothe ri akiona mundu uyu ni arugamite wega akiona mundu uyu ni atiretie mehia mothe akimenya hari ukire ngoka it is with a voice na Biblia yuga hendio ari ukiroto-ini na ne odega baruthi na thina na iroto
and I normally interpret dreams. Na no rikane akibishop akihoera ko interpret the dreams. Akijia grace ya Ngai ya gutaura Ngai roto na rima niyo ongirota kiroto giothe ujire. Ona ingigwa mundu aria kiroto na kiathomo ha ni menya kiroto kiu gia karas gucio na igwa kihunjio ro karas ginya gwitu kanitha intene kindu miaka almost 10 years back. Toredia kibishop ahoire akijira atiriri ndungata ya Ngai okay ndetigagira muno okire ama Israeli akijira atiriri ni ambio na Mungu nikuje nikuwekere mikono na Mungu amekufanya bishop wa mataifa kindu kembere akijira atiriri Ngai niakwe roho wa gukurana na gutaukwo ni iroto na gutauraga iroto thini wa muturira waku. And from there Ngai yake that thing atona ingirota na this cara ono ngejira rotire na kina na rikio igwa ndire na thina na muhunjio cio urera andu nyenje ne new season farothi ungireherwo nyenje ta because is new season Ngai wake gogon na igwa cithithi ikiumbukaga nyumba ona nyu andu a Ngai mundu arote na nyenje wirwo ni mundu ni new season no gereti guciura ndawa ikarega kai kwa mushirika witu wa kanithari twathi twahoya nyenje kwari muthenya wa Tuesday ngithiro cini ndahoya giokarancha wokire na cio kamukebe ga tosi ici ne ngongoni na ici ne nyenje ciakuire niki angikone new season ndathire kuria mirimani kitengera hindi no kwari na kiria ndio kwera go nginya ngari cia kayore ndungiikara thi na cia githura-ini ngongoni no rikara that season na riari yora ria Ngai na thai ciathire ku hakuna ma ciathire ta corona oria corona ya fanishire oguo no ngongoni ciathire ciatanga ndu nginya muhunjia ona gahunjia ukona thwariga yaumira no meka na tuktuk kana gatukutuku kaumiraga haha totire twathi kuhoera mutumia haria mirimani ri mutumia cianjirie pastor usikae chini tugithi kwa ciatambaga ruthingo-ini na kijia mimi nakaa huku na my daughter bwana yangu yuko US lakini sisi hatuendagi mimi naendaga studio lakini hizi kuguni sijui zimetoka wapi. And after prayer sigethi ushoke wira mundu fio ate nyenje ni new season farodhi hapana ni ndo digwetekera ndo maheni yoge tukionaga no kero tome sacrifice ya new season mundu wa Ngai nyenje cia twikane new season no tome sacrifice ya new season totara igwa thauti ya Ngoma na ndi na urudi agwa muhunjio cia na Ngoma umunjite ore ndamini no nyende kumuteithia ndimwire kara ino ya grey yugaga u blue yuga royalty gutire kara ungikwa kigongona-ini ya black na red icio koraga thiini wa diviner no koraga thiini wa magongona makwa Ngoma wonaga muganga ekira hia nekira maundu mothe akaruma kanyamu haha agekira githi kia red na gitamba kia red na black no thio cirore nginya Ngai agiathana thiini wa ibuku ria Deuteronomy ohoro wa nguo na colors nginya akira Musa mundu wothe urithia kigongona-ini ndagekire nguo of many colors. And I thank because of Archbishop Harrison ametufundisha mpaka colors za madhabahu. Ono ngiona uri andu mauga ati ndotire na marigo ndotire anga ndina nguo shopping anga nego kwa ni uhiki menyo gwikaga uhiki na nguo iriku. So mundu gwitwo Job Ngoma akimugeria akiona mundu uyu ni arugamite na Ngai akimumenya Ngoma aresera the season of the dreams. And that's why many Christian wamepotea matienda gospel yama matienda odhigu matienda rapture. Hakuna Mkristo anataka rapture. Hakuna Mkristo anataka righteousness and holiness. Gotie maujio renda righteousness and holiness. Igore tuenda kuujia iroto. Tuenda kuujia ohoro wa migambo na maundu maria mangi. And the true gospel ekehera. Sunday da ujiri ando gwito kanitha ya kwamba danger in the Church of Christ. Ogwati thiini wa kanitha wa Kristo. Na ndamera atiriri kwende Ngai akiraga agagukirira. Na niguo Ngai akirire Kenya. Niguo Ngai akirire ahunjia. Niguo Ngai akirire ini. Niguo Ngai akirire andu othe. We are in dispensation of mercy. No judge no atheke nawe igoti-ini. Judge no mujoku nake. No riria kagwithia muti uguo. Waigua gathimbo kagutho ruo ni rweha. There is no forgiveness. Na ihinda rĩtũ it is a dispensation of grace and mercy. Maintain the grace of God that God have given unto you. Na ani ondakwira mundu wa Ngai. Message I told the member of the church and I was crying when God gave me this message. Message tondo daria Ngai no ndigothi kumiaria na keke njera cigo ici warega kumiaria ni twarano nawe na ndikwenda kurano na Ngai. Na Biblia rauga atiriri mundu wetagwo Job Ngoma akimenya no amucereire through dream
na nikio kanitha wa Ngai urire iroto-ini tondu Ngoma amaresteire thiini wa iroto arama divairo thiini wa iroto kurotaga na spiritual husband kurotaga ukiria tuko kurotaga ugitengerio tuko kurotaga ugikoma na mamu wanyu kurotaga na ria makuire tene na meya wabi kurota na ria makuire tene mendaga wambie kwamukira maundu maria mari namo mendaga uinherit and I think Apostle Kimani alirudia hiyo jambo juzi akasema watu wale ambao wanaotaga na watu ambao walikufa zamani adware wale meda amuadapt their spirit and I thank God ili warfare alituongoza ya kujitenganisha na watu ambao walikufa kitambo todo kwa ndo Ngai ndo mamenye the schemes of the enemy. Biblia inaongea thini wa Ephesians chapter 6 verse 10 finally brethren be strong in the Lord na mwikire indo cia Ngai cia bara nigetha muhote gwitiria njemo cia mucukani no niguo gwati we thiini wa nyumba ya Ngai o niguo gwati we kanitha-ini kaitani andu matarota barothi tene andu nimarotaga na niki tha icio kwarega kuhunjia uhoro wa kurota gukahunjia uhoro wa matu-ini niki ndikanironi ndungate ya Ngai ndi na uru nayo ndikoneketa jerekeire kaundu kamwe no service ngima ginya TikTok ginya ke koja he andu arerire ati andu ungirota na njogu Ngai ni aragwikira hinya no akweria Ngai aragwirehera no ungirota na njogu yaragia horo wa distraction mwanangiko ungirota na mai matheru so mundu witwo Job agikoro arugamite na Ngai thutha wa maruo thutha wa mathina mothe Ngoma agetha side B ya kumunina farothi gwetho egwethagira haha yaga egagwethera na iheo aramo ni gukunina na irio tondu agitigire kuriaga hoteli akamenya riu now is a gift aramo ne gift akamenya riu ngoka uhoere. There is a lady came in our church on Tuesday yesterday. Is it yesterday? No, Thursday last week. Unajua vile alikuwa akora CCTV ni kwa makira wafishi. Na nitaki niko jajekera CCTV wafishi. No mimi urajirire. Ati shiritia goka anyite aheberio amumunye. Ego gikora CCTV hale. And that's why niye guikagira TV hale ona we wirorere. Ugika maundu mothe ureka hale. And we already need that I do TikTok. I never meet. Ogironi ado the manager arubuka na hotel we meet. We meet the safari park. We meet Utari hotel. There I never meet people with the people in the hotel. And Farodhi ni moja. Digemeti na ado hotel unless we have other Farodhi or the member of our church. No Farodhi digeru ate ne Grace totogane hali ya hoteli. Utoko na Grace hotel kwa jaga kona ine. Ne me plot ile ko twenda neria kona ine. No tini tibasa Ngaruiya. Na gutire deliverance ngekera. Na gutire deliverance na mukauga thitime horio. Dena wa maitho. Hora na diauga mundu ucio ronire TV ne tondu niguo arakiugire. Arakinyira handu hoteli-ini arauga ehorio. Riu ri guoko kurakorirwo. Die guoko kurakorirwo haha erubo-ini. Ona erubo-ini. Mundu uri urathire ri ararora gukora ri arakorie guoko arakerigwo haia. Bwana pesiwa sana. Na so Ngai araririra kanitha wake tondu kanitha wa Ngai no ingirite thiini wa nduma na kanitha wa Ngai no ingirite ruo-ini ni andu igana matete ekiria irathimo ni andu igana matete riri wao ni andu igana matete thauti ya Ngai ni andu igana matete indo ciao ni andu igana mahoithitio Ngoma na mihianano ne tondu ni marotire kiroto makiinterpreteru. Job when amenyire this a devil no mothe ndenda gukurekereria roho wa gukurana thiini wa muturire waku kaba Ngai akuhinya wa gutaura kiroto gukira gutaurirwo tondu gukora wainga andu na waingari haria hothe na original note there is a counterfeit note kuria hujema heto uhoro wa interpretation of the dream how hena originally hena ke counterfeit hena counterfeit there is a counterfeit na ndio mundu wetwa Job aramenya uyu ti Ngai urajariria koja watu thomera Githwahili anasema niliona pepo imesimama mbele yangu ikaficha sura yake nisiitambue. That way unakora atiriri urarota na andu makuire tene urarota na andu anyu urarota na your former boyfriend and mwatiganire ona mutire rurira no mundu wetwa Job akimenya this is not God who is speaking about this. Now in our Ngoma it frustration discouragement yotire kendo gakuoni waruta sacrifice Ngai araga kai Ngai agora madathi kana kari hathitima
reke twarie ma tondu ni sacrifice watu ora kanitha-ini uri Ngai ni thitima arareha kana ni gukombora komborete nyumba kanitha ni twamia ni pastor komborete urenda kujia kanitha ya gitengera ni Ngai kana ti pastor Ngaruiya witikiritio yake ati kuguo mwandehera ngariha ingikwira ati Ngai ni arega mbeca irio kuruta as a sacrifice no wanengeri uratiri ni Ngai agitunya roho mutheru tondu ni kuonania atiriri Ngai roho mutheru ni atigire wira farothi niyo yaratiri ya roho mutheru ya guthimaga gicunje ya guthimaga matuko ya gukwira ati kiria hapana kanitha Ngai mathari akumio tondu kiria twatigiirio ni roho mutheru na niwe ratiri niwe conviction niyo thamiri woiguaga agikwira tiga kwihia tiga kwagana tiga guthikwa na bia maheni farothi ungimenya the foreign agent no umake muno tondu heguo tangigekira thiini wa muturire waku no korona tande yakwira thiurore ona ile meeting tulikuwa nao akibishop alituambia guo cia marangi cimara from the foreign angel na foreign angel they are demons aria mateirwo matuini na ndinauga acomekera guo cia marangi ona we na marangi maingi ona ni ndena marangi ndena blue eno engi niki kingi ndena black haha ndena golden haha ndena black haha niki kingi ndena gashibe ya blue mati marangi. Bwana apokea sifa sana. Amen. Ndiamie no ginya wewe hakwe kuma kanitha. Uhore raudi na ocoke. Na wathi uhore raudi ukongora ngira andu ciugo ici. Telling them ati Ngoma kimenya mundu uyu ni ndarikia gukurana. Mundu uyu ni ndarikia kumenya ati mundu ndagetirika Ngai. Na so the voice of the devil came through the dream. How many children they aborted through the dreams? How many vision zimekuwa aborted through the dream? How many destinies, how many families, how many future, how many goals ziliharibiwa in a dream? Tado arotire ne kuri andu matumanagira iroto wakati mwingine tuliongea kuri andu matumanagira murimu agakohera haha mwarikani nake after 1 week ukanyitwo ne iru akwira sacrifice yenge warutete ya kale mahiti ga guoko rurute nwenge. And here my brother and my sister, ni vizuri ku understand the voice of God. It is good to understand the voice of God upon your life, because what require upon our life ya kwamba ni kuwa na sauti ya Bwana tondu kiria andu meheria irio ni sauti ya Ngai farothi kanitha thia ici nginya andu aria tuheaga nafasi ya kuratha kanitha-ini endia kuri twathira aro isabu na ndikuga neha anabii makiahitana kuhunjia uyu akiuga munasuiria sauti yangu mwagirirerie sauti yakwa agikeheo chance akiuga ni Ngai wanyu ni ngomoruma ni mundu akaretie ni mundu agitwita nyamu ino ya maguru mana ucio ni Ngai wariri ti ni ngomoruma ni Ngai wanyu ni ngomoruma ngui ici. Thank God because of Pastor Simon alisimama kiuga Ngai ndangita andu ngui cio ni ngoma cia kuingira ukanitha ukehana uria wa foi wa canga ndiuga no kanitha wa foi wa canga urauga andu ngire magudi na uria megwanju na tulikuwa tunangojea Roho Mtakatifu na nikio jikaragia nginya na figu witu kanitha-ini ngamwira angikondwe na thauti ya Ngai, please don't dare to give a prophecy that is not coming from God. Farothi tukinyete andu mararora season urashira na vio reto kurekeria ihinda rero hana ati wakwa mugoda habari ya Kenyatta na maandamano na azimio na kuria kungi, we must give the prophecy. Unabii utatolewa maregete kuruta na cieneki to biblia ugatiriri mwaka uyu ngihinda tariri Ngai akiariria Ezekiel akimwira kai kwaratho kwa Jesu kwa rathiruri miaka magana maigana na andu Ngai ona anabia gwitu kanitha-ini ndakora gwitu ni tuhothagira the word of prophecy kuria ari ithe bitu maihurite na word of prophecy no ni wega kumenya Mugambo uyu uri kana ni nyiteirwo the second heaven na second heaven utaona mambo yote utaonyeshwa kila kitu okuonyeshwo nginya farothi ena nderu atigite ha okuonio farothi ena tumaitho tu arandika Facebook-ini Bwana apokee sifa sana na wethini wa okuwa wethini wa roho tondu roho uyu ndungihota gukurana ndungiyuha kumenya ndungiyuha gukurana na ihenya okuona ta roho wa Ngai na wambaga gugutisha ndikani urwana kwa murogi kana kwa muganga ukoya itamba cia red na cia black na hia alafu akaguthia ni ingi agaguthia ni ogwo ri ukaigwa guoya na tondu guoya ni yerithia kuma kwi Ngoma ukahingura murango
angĩkorwo nathi handũ ũgakĩrio kando mũndũ wa Ngai na tire cia kathoreki ndirauga icio cia kathoreki no ndauga angĩkorwo nathi huduma kana gũtungatĩrwo ũgĩakĩrio kando no ũkĩhumbĩrwo na gĩtambaya kĩa rendi mũndũ wa Ngai warĩ kwa Waina ulikuwa kwa Waina ndani. Bwana asiwe sana. Na unaokoraga ihoto na uma na cioneki cia andũ ikuagĩrwo hau. Biblia inasema in the book of Isaiah, ni moyo gũthoma jata makana, they know how to manipulate the weather, magathoma jata yaku magagũcenjanĩria. Koguo andũ nĩmatige kũria kiugo gĩkĩ kĩa jata kiumaga. It is a book of Isaiah. And the Bible says, no astrology, ndo ni kana producer no nginya agere kamujokete studio ri no nginya agere haria supermarket na haria hendagio ngatheti barabara ahumburie haria kwa Star tondu aciarirwo December ri Scorpion kana Libra kana cieta gondu wari mumuramura wa ngatheti no kona andu mauga atiri uria mona niguo uyu ti Ngai no uyu ni akuonia niguo but it is an astrology mahuthagira roho. None to hana to gwitikia nyamu icio tu no waciro no ko ni sirikuwa zinaongea the truth ati ciaragia kiria the astrology, and this astrology mahuta kulora jata ya mundu tondu mundu wothe aringanya na jata iria ci matu-ini na Biblia yuga maroraga matu-ini magathoma jata yaku, they manipulate the weather. Runo kio koraga andu Nairobi ukaigwa makwira na kwenu kuna domo na unaona message ile umete atiri uri ukorogete no cio wa hau kianda baruthi taru guku ungiro ni uri ukorogete ri ha ni kianda o ni kianda waikara ni kianda ru kumenana ni ibato to gethamire de muhunjie ingĩngĩrwo nĩ roho ũyũ na nĩngũkuonia harĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts na waitu wengi wanjanjua nĩngũkwĩra kwanyu baruthi nĩ ume haha upite Thika Road ukifika pale karibu ka gari uingire na mwena wa left he kĩrigũ ndĩrona hau ndiĩ kana nĩ kĩrigũ kana nĩ kĩhĩndu na uikũrũke kama uikũrũko nona gate ĩrauga 1 2 ruga kwanyu kũu nĩ kwa umĩte na nginya njĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ nyingĩ, gods are many. Gods, kwa mundu rakire ajuri atiri niki pastor uga atiri in the name of our Lord Jesus Christ through the Holy Spirit of the living God. Mtu aliniuliza hivyo kutoka US. Nani udakwira atiri ni ndu igana macioneke ciao ithiike. Ni ndu igana maceritheirio ihiko ciao. Ni ndu igana manineirio ihiko ciao. Ni ndu igana matereirwo destiny ciao. Ni ndu igana matereirwo rucirwo. Ne kwaga gukura na thauti ya Ngai. Omuthi ndakuhoera the spirit of discerning spirit that ukura ne maroku momuthi. Okurane Petro akitoya ciugo ici ati ndona muraika wa utheri wa nduma anaritia muraika wa utheri. Ni Petro augire ugu. Augire ndona muraika wa nduma aihanania na muraika wa utheri. For it is very hard for you to divine muraika wa nduma anaritia muraika wa utheri. And he will bring a good news. He will bring a message to you and you accept that message. Ongithoma thĩinĩ wa Acts nĩkĩ gĩatũmire Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ tondũ andũ no rwĩmbo mainaga. Paulo na Sila mahunjagia handũ he mũirĩtu warĩ na roho wa kũragũra ũrĩa twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũkiuga andũ othe mathiaga kwa diviner, they defile their own body, mathahagia mĩĩrĩ yao nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Leviticus. Mũndũ wothe wanathi kwa diviner, you defiled your body. Na nikio Biblia yuga thĩinĩ wa Numbers 23:23, no sorcery, no divination in the house of Jacob. Gũtirĩ ũragũri na gũtirĩ ũgo thĩinĩ wa nyũmba yake ya Jacob. That's what the Bible says. Na Biblia yuga mũndũ wĩtwo Baraki agĩetha Balaam in the book of Numbers chapter 11. Biblia yuga Baraki agĩetha Balaam nĩgetha akarathĩre arume ciana cia Israeli. Na nĩ ndĩra andũ a Ngai nĩ kũrĩ andũ maraherithĩka tondũ matwario kwĩ Balaam. Baraki nĩ amenyire Balaam mwena wa ndungata ya Ngai ndoĩ gũkũrana bata no agĩe kaũndũ, bata no agĩe gĩcunjĩ arekererie kasi. Na nĩkĩo Ngai augire thĩinĩ wa Numbers akiuga no sorcery, no divination in the house of Jacob. And that is the things maũndũ yamebadilika kabisa. Maũndũ marĩa tuonaga Nigeria movie, they are in the Kenya. Because Kenya we know how to imitate. Kenya uko na mundu auga ndio kana ona nginya kundu tuhuraga mubira kanitha-ini. Ndio ni muhunjio nge arauga fire ageko wothe makagwo.
ageko oguo ko kama gucio the makagwa thutha wake ndio ndio Facebook Facebook shots ya hau aikia roheni agaikia lightning. And this lightning nigetho gĩa na lightning no nginya ukome na ndu ni muhite tondu ndirathomire comments the comments icio they are so negative. Yeah, the time has come. Ngai enlighten kanitha wake. Kanitha ni hinde rĩa kũhingũrwo maitho. Ndũrabatara roheni, ndũrabatara gũthĩnja ngũkũ. Baruthi ngũkũ irokera ha na mũgatiga ngũkũ kũu. Ngũkũ nĩ ũrĩe, nĩ ũthĩnje ũrĩe. Teka atĩrĩ mũndũ wa Ngai oka kwanyu mũtihikaga. Tathi ũthĩnje ngũkũ icio ũrĩe ũhũne, ũrĩe ngima, ũnyue maĩ, ũcoke ũke ngũhoere. Full stop. Tondu baruthi tikuga atiriri ati mundu oke na nguku aite. Na ni mundu gwitwo Job ri agikura na uyu ni ngoma. Kiria twa Ngai Biblia yuga in the book of Hosea. You are telling my people perish because of lack of knowledge. Andu akwa moraga ni tondu wakwa gomenyo. No ndituagira andu ni kuhumio ni mathina. Ni kuhumio ni ruo. Ni wirago nowe utahikaga kwanyu. Ni unaro family yanyu kiria wagiria kundiru ni mithingi. Ndwagiria guthiko thĩnja ngũkũ kana mbũri kana gwĩtio ngũkũ kana gwĩtio magongona macio. Na ndiauga kũruta igongona nĩ ũru, no mĩaka no ũrarutĩra ngoma kana ũrarutĩra mũndũ. To kũruta. Yeah. No ũrute yote. Rĩu ũtakĩmenya kũrĩa ũrahanda kana ũrahanda kĩrĩa. Angĩkorwo ũraruta sacrifice mũndũ agathiĩ kũnyua wa mũnyota rĩ. Nĩ kũringana tatarĩkia kũnyua cuba ya mũico ĩ ũkarota na kĩrĩa. Nĩ kũringana Bishop ndahostete ndĩ kũrĩa radio-inĩ. Wa harĩa hetagwo Kĩnoo. Woragia mũrĩrĩ kĩbatari mũruta ngeteithia thia kanyua thinganyue. Imagine Ngai. And another story niliona ati mundu ungi agĩũka akĩũria mũndũ wa Ngai kaĩ nĩkĩ gĩatũmire wagĩrĩrwo ũguo Nairobi akĩmĩroka ibada. Just come in a service. Agĩthiĩ akiuga haha he mũndũ ũrenda kũnjũraga gũkũ kanitha na ti ũngĩ nĩ ũyũ. Rutai sacrifice nigetha hinya ũyũ ũthire akimera nyita ĩno milioni ĩmwe nĩguo tũtongaga gũkũ Nairobi. Just go home. It is a true story. That I know you know that story. But nginya andũ acio amwe no ahostaga Kĩgoco FM. No eri okire akĩũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩkĩ gĩatũmire ũtonge akimera we just come son. We tulie na usionge. Ngoni nĩkĩ gĩtũkinyĩtie. Ndugathage kũya Jehova we. Ndĩigua kwĩna mũgambo wa Ngai gũkũ. Ndĩigua kwĩna mũgambo wa Ngai. Kwĩ mũndũ ũrenda kũnjũraga gũkũ. Kwĩ mũndũ ũgũrĩte kĩndũ fulani. Na kĩndũ kĩu nĩkĩo njugĩte kũragwo nakĩo. Yeah, nĩkĩo ndĩrenda kũragwo nakĩo. Ĩkai search guo. Ĩkai. Torai. Ne gũkũ. Nĩgũtheke ndĩithũke kairia gaka. Agĩkorwo na nyamere. Agĩkorwo na nyamere. Rĩu baruthi ndio ĩ. Ndarĩa gũkũ. Agĩkorwo na nyamere. Na ndu makirira ku muno ndauga ta Ngai irenda kũragwo. Nĩ makiruta sacrifice nyingĩ muno. Kĩrwo nyita maya maku thio kebange. Ũguo gũkũ tuikara. Mũndũ wa Ngai. Na nĩ ndagũthaitha. May God help you to have the spirit of discernment. Nĩgetha ũkũrane na thauti ya Ngai. Job roho ũyũ wakire kũmũfrustrate. Mũndũ wothe ũngĩgakũrutĩra ona fee wa frustration na wagugutisha ati waka kuruta gicunjĩ thaa ici ndiona mũtwe waku ũgĩthi ndiona gĩkuũ kwanyu nyũmba ndiona mamu wanyu akĩũragwo ndiona we mwana kĩora mwĩna ndũgũ nake wewe mwĩre please wachana na my man ari ho mũkĩendana mwĩre please live my life alone. I need to hear from God. No ndio ndio unjirie ndugu itu Sunday na Thursday na Tuesday. Ndemwĩria atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ mũirĩtu wetagwo Melody wa gwitũ kanitha-inĩ nĩ arenda mũthuri atinde akĩhoya tũmũhoeire acoke ũrio nĩ mwanake acoke amwĩre atĩ ndathi gũtuĩria Ngai kana nĩwe tatũrũ kamũrio ũrenda tũthi kwĩ mũciari rĩ twende kwa pastor sai unanyenda twambate haha wabici ya pastor ya igũrũ no wacheni kutumiwa mambo mengine understand the voice of God. Biblia inachunguza kila unabii. Angekuwa Biblia inachunguza kila unabii. So my brother, my sister, unafaa kuchunguza kila unabii unaambiwa. Na nikie parodi iroto itwara na gĩcunjĩ ũũ. Na tina ũru. Iroto itwara na gĩcunjĩ ũguo. Ati mũhunjia. Ati pastor, ndotire
ngĩongwo na mũndũ ũcio akwendaga kũnjũraga mazeria nĩ ndaona unona your ex want to kill you about to sacrifice nĩ kũrũgamia gĩkuũ kĩu yarũgamia kũ gĩkuũ anakwenda gũkua kone kũrũgamia gĩkuũ direct no Biblia you shall live to decree the goodness of the Lord final you shall live to decree the goodness of the Lord. In the book of Matthew, in the book of Job 22:28, you shall decree a thing, and that thing shall come to pass. Kugu angeko nera ko jora ndarugamia gikuo na muhunjage ya kurathima muno ndarathimo ne gukurehera sadaka. I want not you jitie sacrifice. Urugamia gikuo. Ndio na thina sacrifice by then to kuruta sacrifice after the service. Na ujitore ndakiuga. No ndio ria tiri faruthi ya kwamba unabii na sacrifice na kiroto na sacrifice cirokanira ha here between. Give the sacrifice because you want, not because I demand from you. Give the sacrifice because you want to give the sacrifice, and you know the revelation of giving the sacrifice, but I'm not to demand from you. Tegwira waka kuruta sacrifice yo no gukua reke ukue. You know, but we shall live to decree the goodness of the Lord. It is good to give the sacrifice, but it's not fair for the man of God or any prophetess or prophet to demand sacrifice. Faruthi joke ohoera muthuri na nyone wira onjire ngai wadute sacrifice ya ngiri 20 he mundu watwandikiire hindi wengi edurute sacrifice yake ngiri 54 na magana mana ma 44 na shiringinya agishoka agitio ingi ciari 3500 7000 9000 12 ifuatio ogo ginya 20 ni ndwa Bwana asifiwe sana. Understand the voice of God. Kora na thauti ya Ngai. Mundu gwitwo Job akimenya hii ni sauti ya shetani. Ya frustration, discouragement. Ya kukufunja moyo. Ya kukuonyesha na nikio Ngoma wabi kurehero iroto, Ngoma ndaga kuigura mrango wa gwake umire utakoro yake. Na mundu wa Ngai etikira kuyega umuthi ni ndarega kumira utakoro ya Ngoma ringi. Faruthi ni wega koineta Betibayo. Ore ugire ni shaitani ndogweka experiment na ringi. Nwega kwira Ngoma ni ndarega Ngoma ndogweka experiment na muturire wako. Warota kiroto ukira Ngai akoragwo akwete ability ya gwitikani na kiroto kiu na kurega we na power yo onotahurire thimu. No anyita Faruthi tajiratiri urote ni gwito witagwo ni Ngoma ucoka one gukua rakua na nduranyita referend Keva nduranyita Faruthi nduranyita ari angi au jere mangi kuhoera tigo gikua Robe ukiri na hinya na wathani mwana witu ukiri na hinya na wathani theni wa Kristo Yesu. Hau ni kufatara gusisitiza. Yeah. We na hinya na wathani wa kuga no to ungodliness. Jeraga kanitha gwitu mwana ngish thora kwa new plot ondehere ingiabago kugushia matu because I have trained you to become a servant of God. Oere plot hiyo oere mundu anocio alafu ndehera and I thank God kuri andu ndehagirwo makanjia pasa wanyu arari gwitu na aratohera ngamenya ucio ni aca yeah rera ciana igukire rera ciana ithigoro yaku rera ciana ciikare gagugukira rera ciana igimare gugukira you are not Alpha and Omega. Marito maya magwitanaga dadi na papa guku ri ne mathukitie andu mitoma korera thauti ya Ngai. Dad. Papa. Rure ni wetwo papa. Ni juga mwana wakwa akiroho dikarera ciana cia kiroho na jirenge dano na andu makirera. I will never become di hindi gatwika Jesse Daudi araitiririo maguta handu amurekereria ka establish akamucokia githaka ni ahunjia igana akiro ciana ciao ciana mbarario mona ni ahunjia wega ni ira tarugo ka ukanjira atiriri jiwa ndo gitengera ginya ahunjia gitengera pastor ni kuta umewaka moto Wednesday kamera nyuma kwa Faruthi my son is there doing what I supposed to do. Ibethe ndugi di ona ndihota kumakura na Sakaya gitongoria Paulo atongorie ahunjia othe riu hena muyuthi kama yuthi kanini we ginya secretary riu ni wega ciana igakunyua no getikira reke ciike uri gweka igimare tiga wiru mundu wa Ngai ndungituika Alpha na Omega ati wakwa kanitha no wora ndegwira wakwa no wora
Niguo maraugire riu we muhunjia wathira kanitha ni wathira taru ndigathi kuhunjia America ndigathi kuhunjia Europe ni undu wa kanitha wa gitengera no there is my sons there meko uranchawa kwa jari ule technology thiete ginya kuhana ali makahunjagia service ya mbere ukahunjia yake riwi murimu ne kamemere kiumwe kwa mwe twina thini wa TV ya barothi wa tha Bado twabanga guka America na barothi wa thayo to hingore studio ko yes thini wa rito ria Jesu Kenya is not our limit in Africa we are crossing boundaries and barriers in Jesus name mundu wa Ngai waigua thauti ya Ngai Biblia igatiriri thini wa Jeremia utasikia sauti yangu ikikwambia enda north enda south ti thauti ya ngoma ni ukaigua thauti ya Ngai igikwira tiga kugera hau tiga gwiko kuguo wagiriire gukira rucini warota ukauga Ngai tori oturaga muoyo ni ndarega relationship ya muoyo ya reme muoyo na makwite hii ndoto sio yangu hii magonjwa sio yangu hii maroho alafu baadaye nikuta nikuombe kama iria onyitete na thimu tondu kuri iroto irenda kuhoerwo ana andu manyite urenda amini ni magirire kuhoerwo no ni wega ndigaguthirite na kiroto the work of the devil Job alielewa the devil has come to frustrate me to discourage me no go niguo ngomekaga ngoma korwo na ciana inya cia mahatha barothi ya mbere ametaga frustration lazima ngoma ko frustrate na njira ciothe hindi ciothe angiona ni waingira destiny yaku hindi ciothe angiona ni urahika kana niki aga go frustrate physical aga go frustrate spiritual akunyitira spiritual okaremo ne guthina mbere ari kia frustration yoka kindu gitagwo discouragement watu ika frustrated ukona miaka ne thire ukona mahinda ni mathire ukona gutiri undu wetaithagia ari angire makite Kenya ari angire mekirio ari angire mathira ari angire makinyire guku mwari wa ithe witu don't allow the spirit of frustration to come upon your life omuthi no wage rucio kwagirire kuguo ndukareke thina wa muthi utume orume rucio ndukareke ruo muthi rutume wiurage ni undu wa rucio ndukatume gutigwo gwaku muthi kuuga kuraga gwako hika gwaku rucio and I'm not okay barothi de oriria ndogo itu kanitha atere sadi no mari na ngoma agitharukia rufaru rwa muthuri waku tondu atumia maraki ugate no rufaru rwa korwa thoro ukirio thufu de oriria ndo kanitha gwitu no agurire ngoma thaburia tondu ngoma ndake na mbeca you know ngoma ndaribia nako ni kuyeire Oire kiruri kejete kanira barothi ndeire kiruri but you need to claim back kiria gigiaku Ngai arerire Daudi atiri thini wa Psalms 1 Samuel chapter 30 from verse 1 Daudi agicoka agikora atumia ni makuirwo na ciana na kila kindu na itura ni riothe ririakitio mwaki andu makira mahiga mahure mundu gwitwo Daudi akirega gwitikiria the spirit of frustration and discouragement oire ebodi akiuria Ngai gwakinya haha ri ukwenda njike ati Ngai akimwira pursue your enemy overtake them and recover whatever was taken away from you Ngai niguo amwirie pursue your enemy na akinya heka mundu ka kuwireire hau besoari akinya besoari niho Ngai amwaririe akimwira indo ciaku ciirie no Ngai ndakureka uthirire besoari Ngai ndangireka kiri urabatara ni thauti ya Ngai eria thauti ya ngoma eria mugambo wa ngoma etia guthikiriria ngoma agikufrustrate tofautisha thauti ya Ngai ya ngoma na Ngai geria mwari wa ithe witu mwari wa ithe witu wotofautisha thauti ya Ngai na ya ngoma faruthi reke ngwire ana akademere tu I have been with you na Biblia igwete atiriri thini wa ifuku ria Act na Joel ria Amos nyakati za mwisho negaitiriria andu akoroho wako athuri ni magekate ni makarotaga iroto airetu ni makaratha na nake amiake na monie cioneki na cio ndungata ciakwa ni ikaratha Ngai augire athuri Feruthi urota kiroto na tugagikirurwo ugu ya ikaranga gikaumira urota kiroto twakinya marindi ugu twakora indo citiare ndege uria wonire neo jumbo jeti no yakinya kuria ndi yenda kuguithia mibango yothe and this man my brother never allow the devil to frustrate you onogirota na yukabas and sukabas okira wire ngoma mwire ni hekaru ya roho mutheru no yo mwire ndukuwona ringi no mwire waririe tondu kwina hinya na wathani akengwire pastor Ngaruiya ndetaka Ngai baba ukamwita guka
Ben hii ndetaka Ngai baba kana ti DJ Fafa ngamwita anko. He is still over that. The authority kila afatara no kuigwa thauti ya Ngai is to obey the voice of God. Na hadi odakwira andu ingi maninirwo through the dreams. Tondu Ngoma ni amenyire ne andu aya ri Biblia yuga atiriri maundu maria mwetikirie ri ni ndamuneanire kuri mu. Ugo niguo Ngai yugi. Mukirega kunjitikia na ni maundu maria mwetikirie ngimuneana kuri mu. And that producer ne utwethera tukirikia rwimbo rwa mutungatiri Maseken. Rwagi horo wa Mugambo. Yeah. I think ona Lizguchu ni ariti horo wa Mugambo. Yeah. No umuthi twekira rwa Maseken. Mutungatiri Maseken. Producer ne utusharirie tukirikia. Actually ona tuge shift. Yeah, tuge shift the other. Ati tumenye kiria mundu wa Ngai urabatara. Faruthi koti Mugambo wa Ngai waiguire. Ongireke goco nginya umuthi. Ukiinekiririe. Ni kwajangia ni tena Mugambo. Rwanyita. Turugaiaragia ngoiga cio ni Ngoma. Mungu anakunenea Faruthi tiga wira. Ukoria atiriri indo ciakwa ni ciiywo. Kiria the situation inditu. Tia to huo wathi college wathoma wathi university wathoma. Wira uria wathomera wona. Yeah. Kuri mundu wi miaka 10 ni athomeire wira ucio ndari ona wira. Ngai acoke akwire otige. Ngai acoke akwire otige. Yani Ngai agakwariria maundu. Gukire andu mabicanaga na Ngai. Na ndikwenda kuingira hau tano ni gutema andu a US na mahota kunjukirira. Kedia kuingira raini yo. Akina Fresh Hutchinson. Na Penina Benjamin arataitwo na ni uretirwo ni andu ndienda gutwara Penina Benjamin atatumire nawe au getengera ngoka Saturday ngoka Saturday amen. Mundu wa Ngai he maundu turabatara gukurana. Mugambo wa Ngai ni kuginya taru nieri Faruthi ni ndabiri kanitha wa Kingdom Seekers Githurai tuna referend Edward Edward agithina ikuru okari akorie nyambatitie bao nona au kanitha wa Kingdom Seekers Githurai yuri ndabatiri bao hau Devika na Ngai arathima muiritu no riu ni mutumia wetagwo Mary Miano timonoku ndoe Ngai na ndikuga kaundu kau kangi no Ngai nyamutumaga okuri ari akandehera irio hau igo watara tumucaria mani tugubatara tucarie mutumia ucio na akohe testimony yakwa ndi Githurai na ndagakohe ngia haria Sonic haria Waterfall anoka nigubatara nigamwikarira mundu ndakanarute testimony yo Mary Miano ndio itwe Kiambu akindwara Kiambu thibitari na tikuga ndire na andu na tikuga ndire na arata na Mary Miano God bless you so much no rika muthuru ari mutongu muno wa Kiambu wetagwo Miano ni ndota yake ni ndota tutura wethagirwo muthuru ucio twi high school that man was a ni Mr. Dugere ndariga na wona kumugweta ndota yake ndota yo yake yambata nginya kanitha kuria ndiaka kuri iguru akandehera irio ngamba gucira kana nguria akanyi hendio ndari na kiratu gitino kungia kanitha kiagucagia riu athekaga akagambia akaja iki atu yako ina kisi watu mpaka kwa hewa mimi ndio ndokia kurathi ando ande ndiri kurugama hau reverend agioka kanitha agikora ni twarugamia structure kanitha wa Kingdom Seekers Githurai ugioka haria we ruri na God bless you Reverend Edward haria ruri Ndogoka gwetha kiwanja hau ruri no na wira nginya bridge yo ndari thirikari-ini bridge yo na mwanda mwetagwo Chemtai ndathiaga kwa Ken hamakanjira haha Roisabu nginya makindu makuria na rogo makinjuria pastor wena kiogo kiega uroka kuga twike this is a contract between Kenya government and China government na hii bridge haikuwa ile Creworks iyo hau Creworks ushoke ujere kanitha ucio ni ndatungata matuko mothe arafu huri mutumia ungetweta Mary Waithaka ni munabii nikora wigwa apostle Kimani akiuga na ikara tuyihora stadium ajire atiriri ati ngeyuga mahinda maku ma Githurai-ini mathira hendo komera ucio ni Ngoma ramwariri akibishop akijeta Deihora stadium akijeta guko wafishi na twere na miaka mingi twaraneri akijeta the time to serve there in Githurai is over no ndukaringithania murango kiuma and God is taking you to okoriara ni aro ni uria mokorino. And I reason those words. Giugari wa Bishop ni Ngai wa mwariria kaniki akijira waka kuigwa thauti ya Ngai agugwika uria njikire ngimanya huru and that's what God did. Heivu kugwira o jethere yakwa the red soil of Langata ogatho mafesi ya mwisho yandikite the red soil of Langata ni ukamenya kira juga kaburi ka Langata na nginyo muthindi athire kwetha kaburi ka Langata dina kona nega kwira na ndukana ciuga ha mitambo-ini the red soil of Langata no kunyona unyonaga Faruthi ungimenya maundu makwa no kunjurira Maria Ngai agereirie uguo kuma hau mami wa apostle
akijariria kiaririo ni Ngai twikuhura stadium akijia Mungu amekuamua uende kwa mataifa sasa. Ni ndarora wira uria ndutite kanitha wa Kingdom Seekers Githurai, ndarora utungata uria ndungatite mathina maria ndereire kuria ngiuga aca. Pastor Simon ora munini wa Apostle Kimani ugo okire onio kioneki kinene akiona okite Githurai akanjaga akiuria kayeko akiro pastor ri arari guku training ya miaka 3 na nuthu nigethi athia gatware machine iria nene. Igo ndu ni mamenyage kire gatumia nyuma Kingdom Seekers Githurai. Ndaumire Kingdom Seekers Githurai thaa 4 cia utuku ndakinye twakinyire na Aroni tondu ndia kire ngari no andeithire gakari gake gitengera thaa ici ngira Ngai ndaigua mugambo wako he andu Ngai angitwara uge this is not the voice of God. Furuthi gutika wira Kigosho FM no ugeti Ngai warora ni horarira mutu ndoi kuria wathi kwambia ndoi kuria werekera rora mundu uria twetaga Maina wa Maryland gotiga kwira wa kwendia ngari aguthege thaka ta mundu utari na mutwe mwega na ndiraugiwa ndio umio theri-ini uingire githaka-ini ona mutumia wake Ngai amuteithia hana mutumia wa uria nake unaona kuo birio theri-ini athia githaka giu agatua akarehe utheri jua mutumia wake hana wa uria Jona tondu Jona ri kuka kwira mutumia wake ikari enda ya thamaki 3 days uratari mutumia ati tereke utana inyuka thiko ithatu ndari nda ya thamaki akaburi Jona wira mutwe mwega tondu menye Jona atahiko ndacokire gwake athire Nineve koguo ri neikaria matuko maingi urarega kunjoera thimu niki ndari nda ya thamaki faruthi hemba kinya ma Ngai ungitugwa igwa thauti ya Ngai andu othe makomene andu othe makunyarare but we face ni ya Ngai hey ndingiria gitengera ogu Ngai akemba kunjikarira na njira nditu muno ngiona thina itari ndona ni gitengera ndete mikoro gitengera ndarire gitengera ndahunjagia na nguo thiru gitengera gikirona gitengera tiri modana hingirwo nyumba. It's not one day no arathi mandu maihurite kanitha ogu makona tiri modana girwo ni CID kanitha-ini ngauga Ngai niongerera ashirika tari ugathi Kasarani police station nginya ndathi Kasarani police station ndakinya hau OCS hospital akanjuri Ngai pastor no rerwo ati urari kinya akamera akamoria nyinya mujwikire mwana akajamba kungurira raji na akajira pastor nyita ngirici igire ucoka ni sadaka na ruta and that person right now he is my friend. Ugakira oguo ugethwo ni andu magakuhe thumu akirigitengera ndahirwo thumu nduthike kitengera medical umorie failo yakwa mathi moguo tondu na mimi ndatirwo ni andu atatu pastor kuja tu ngimeacha de fasting ngithikiriria thauti ya ndongero iciko cigana na twira Pastor Paul na mwari wa ithe witu ngihau no ndiumire ha nginya ha gate-ini ngiambi guthithina na guthiuruka ngicoka kanitha-ini na ngihunjie ngigwa ni ngukua ngithikitengera medical mathi mama kirora no makinjuria atiriri no muhitanetie wiki ino nikurite ngimori niki makije he you are food poison and you supposed to be admitted. Ashirika Shomari ya Kingdom Seekers na ikuru ya mathondeka kou na Ngai amarathime ngimera angikoni ni thumu hetwo njorai makije no nginyo line diripisi na menya ni ethiurukite mwiri wothe ngimera kanitha-ini ngakuira kanitha-ini and I went to the church kou no kugitengera dana magirio ni athuri kanitha ndengeretio ni andu na ngari ndakinya nyumba mundu mwa Ngai akahurira thimu thaa 10 cia tuku no ndari nake ni Pastor Ngaruiya are you sure twari na andu angi hau akejori ngemoria niki no alikuwa niki we muoyo ne komisi na makenjera atiriri no athira gora miso ni athuri utuku andu akwe majira ndike magike kenja njuire umutu go bariria uri Facebook go we to jabu to ngire to hadu to giria to ngire to andu magita na bebe na ria rube ndakiri go Ngai imagine ahurire thimo thaa 10 andu aria twari nao hau ri na ni ukoria mundu ucio ri akinjuria atiriri ngimira atiriri ngiuria ucio atiriri niki ukwendaga akinjira are you sure no gukomisi da komisi na wacio twari nao makenjira ati no athire ga pastor Ramiso nginya ni arume thaa 10 cia rucini ona ingikune thimu yake thaa ici muhurire umurie pastor Eri wate thaa 10 cia rucini na mundu ule wajirio is a man of God so ni wega kuigwa thauti ya Ngai what you need ni thauti ya Ngai na faruthi kiria twateire ni thauti ya Ngai tukira thauti ya Ngoma thauti ya Ngai ikwiraga I'll make a way where there be no way
no we wakira ugo kauga hapana na Ngoma agakũria it is impossible. There is a many men of God and the women of God, they are suffering, mararira na magacaya makagira ruo-inĩ na kĩeha-inĩ nĩ gũte mũgambo wa Ngai. Ta tũthomere kiugo gĩkĩ tũrĩ kina kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Job chapter 33 from verse 14. Job chapter 33 from verse 14. Kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩka andũ mauge ndũrĩ na mũtwe mwega. Rora twethamĩra hau taũni thĩinĩ. Ndathamĩire hau taũni-inĩ na ciringi 6. Ciringi 60. Ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Gĩtengera kwa Kingdom Seekers. Ndaingĩrire na Gĩtengera na ciringi 150. Tukigiria kuingiria indo thĩinĩ wa nyũmba na baba ndio baba agĩkwa story icio. Mwene nyũmba ugire tuige indo hau nja. Twakomire thĩ. Aregete na Iragosa. I wish kama that brother mwe umuthi. Iragosa niyo the whole story about. Owirega gukua. Toika plot yemwe. Nie ndaingira Gĩtengera uguo. Na Ngai arathime Obedi Mũkũrinũ na Ezekieli uria Mũkũrinũ. Ndio manjetheire nyũmba ĩyo. No twaingira uguo ri mwene nyũmba akĩnjia ndũrĩ na mbeca cia kũigana. Twatigire indo imwe nyũmba tukiingiria mattress. Ndirĩ ona nduru, ndirĩ ona ciringi. Na Ngai arathime Reverend Naomi mutumia Apostle John Kemani William ajirire thikiriria Ngai ndukahurire mundu no mwe thimu akũhe ũteithio. Reason unto God. Na ndika angiambi gwaka kanitha ũcio mutumia mahatukana na mahiga ma gwaka akĩnjũrire kĩmũraka ngĩmane kanitha akĩuga rori yake rũgame hau ĩgĩita mahiga. What you need, my brother, is the voice of God. And today ndenda kũrekereria grace ya discerning spirit, that you may have the discerning spirit to discern the voice of God upon your life. Na no ndakwira oko nĩ mũthuri wetagwo Maina wa Maryland ũngĩaugire nĩ kũgũrũka agĩtiga kwendia ngari agũcie ko nĩ andũ a kana baba angĩaugire ambia atwarwo thibitarĩ na etherwo psychiatrist aroroka nena mũtwe mwega gũtiga kwendia ngari ũingĩre gĩthaka-inĩ na gũtirĩ mũndũ mwega ikanine na ena mĩgũnda ũgũthi kũgũra. Tiga kwendia mĩgũnda tondũ wana Maina wa Maryland akĩendia kũgũra. Tiga kwambia studio ũgũcihingũra tũgakuona wĩna ĩno rũcio tukona no acenjia rĩtwa tukona ĩno ĩngĩ ũgacoka mĩtambo-inĩ rĩu tukauga nĩ athũkire mũtwe because you don't have the voice of God. Wekire waiguire nĩ thauti ya Ngai. And I remember to S3 Garden what you told me. Hĩndĩ tweyanaga thimũ gakagwa. Twanyitaga barodi anyitĩte kwanja wanyitaga na moko na ndwarĩ na stand. Ona ndenda kuonekana. Unyitĩte audio no wakwa nĩ Rusia wakwa rĩire to Rusia kana Rusi. Ndiega nĩ Rusia wakwa rĩire. Gakegwa wagetha gũkũ rungu. But God, you maintain the voice of God. And now we have the Farodhi TV. Brethren, beside here, Oria Farodhi, nĩ mona vi maigana na ruterwo. Are agiro nginya keki studio. Nginya tutinge ujia gakegwa FM ni uria keki irehirwo nĩ njata. Bwana pokea sifa sana. But all those things, nĩ gũte kĩoneki gĩaku. Nĩ gũte thauti ya Ngai. Job chapter 33 from verse 14. Tuthomere tuhinge igongona rĩa mũthenya wa mũthĩ. Nĩgũkorwo Mũrungu nĩ aragia rĩmwe na njĩra ĩmwe na rĩngĩ akaria na njĩra ĩngĩ. Koguo Ngai nĩ aragia na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ona gũtuĩka mũndũ no age gũkũrana. Mũndũ akaga gũtũra ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo Farodhi. Nĩ rĩrĩa Ngai akwarĩria. Rĩrĩa Ngai akwĩra wĩke ũndũ. Ta rĩu ngĩambia wĩra wa children home rĩ nĩ gwaka twakaga kanitha. Ngĩthi fasting kũhoya Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndĩna ciringi 20 ndaheo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ngira Ngai na ndio pasa kuria njĩkĩra mathabu ma 1.9 nĩcio ĩrĩa kanitha na ndĩna 20. Ngĩthi kũhoya Ngai ndĩ fasting. Ngai akĩnjĩra mbeca icio ũtware utawara. Ndoire mbeca icio ngĩtwara utawara. Na kũ utawara twĩ gũkũ na ha. Ngĩthi nginya harĩa Ngai andongoria ngĩkora pastor akĩte kanitha gakinya nuthu ndĩ na mabati. Ngĩgeithia shirika yake Bwana asifiwe sana makĩnja amen. Ngĩmũri pastor yake akĩnja pastor ona kangimande. Ngĩkora Sakayo wa Gĩtengera hau. Ũrĩa thia komende ataka kuona pastor sio sahi. Ndaingĩra pastor ndamũgeithia Bwana asifiwe anjĩria amen. Ngĩmera nimeokoka Yesu ni Bwana amenilinda ameniokoa amen. Leo sionagi watu. Na ndio nyitete ngiri 20 na hau no Ngai anjĩkĩrĩire mũtego. Nĩ egũcioya ona atekuona andũ. Rĩu tiga ũguo ngĩmera niĩ ndũmĩtwo kuma Gĩtengera njĩtagwo Pastor Ngaruiya. Ngai anjĩra ndahe ngiri 20 ya okeithia akĩgũtha rũhĩ. Reke ngwĩre ngiuma kanitha hĩiria ndahetwo oh my brother. Ngai nĩ agĩta andũ acio ngĩ hau akĩmera I told you I'm a servant of God. Tũmbĩrĩte cirika rũcio Ngai agagũtũhe ngiri 20 mũmenye nditungataga Ngai wa ma. Na ni Ngai anengera ngiri 20 ndanengerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ etagwo Janet. Ndoka nacio ndacireha. Tumbe Ngai anjigĩte ndakinya Gĩtengera Ngai akĩnjĩra oya mũrigo wa children home. Tiga gwaka kanitha.
Ngai ajira ugo ngerigo ngwambia nako nigo ndambia kuheana irio nigo ndambia go supply ya children home guthie na guko Nyanyuki guthi kwa Njora na guko kerea Ndaragwa guthi na guko Fagaria guthi na Ikuru hindi okwa yurite mai ngiuma ngathi na Nyuki ngama ngathi Kambaine ngathi Meru ngithi Marirare ngithi kundu gwetagwo urorete Kapengoria gutwara irio cia children home na guteithani na pasa kuria no aheaga ngari yake ndiari ngari but uria kanitha yakirwo ni muriu mwokira akijene we nekioraka nimugikuyu ngimene kanitha pastor wa kanitha eno eko akijeme we ujege wega muno hindi nigo ndari rita rya mbere kunyita 350 cash tondu icio ngene tagitunyitwo only to obey the voice of God. Biblia twira Ngai ni aragia rita rimwe na ringi no mundu ndamenye ni maita maigana Ngai akwaririe utigane na mundu ucio ni maita maigana Ngai akwaririe wike undu fulani ni maita maigana Ngai akwirite wike ona nona tarwe akiri funda yaragia kuria nigetha mundu waku akufuta wira. It is a miracle, it is wonders. Mukwandiki agakufuta wira ogu oika ogu tondu Ngai ni aragia na kiria andu matendaga. It is the voice of God, and what we are required and we needed there today, it is the voice of God. So make you okay nigetha andu mamenye nigetha andu makora ni iroto Ribu akaragia kiroto-ini na kioneki-ini gia utuku riria andu mahititwo ni toro munene mariuriri ona maririe matu-ini mao na mamakie niguo makani niguo agarure mundu atige kuhitia na atigane na mwitio niguo agitire roho wake kuma gikuo-ini na agitire muoyo wake ndukaninwo na ruhiu rwa njora. Acio ni Ngai na mbere tu niguo agitire roho wake kuma gikuo-ini na agitire muoyo wake ndukaninwo na ruhiu rwa njora. Ningi mundu no aruithio na gukomio uriri uriri wa ruo akorwo na thina wa mahindi utathiraga o nginya ngoro yake igathura irio na roho wake ugathura irio iria njega muno. Nyama cia mwiri wake ihinjaga igathirikira na mahindi make maria mataronekaga makoimira. Roho wake ugakuhiriria mbirira na muoyo wake ugakuhiriria aria marehaga gikuo. No riri akorwo hari na muraika angikorwo riu hau no ndenda tunyite no riri angikorwo hena muraika mwena wake ari muiguithania umwe hari ngiri wa kwira mundu undu uria umwagireire na akiamukinyirie wega wake na uige atiriri muhonokie ndagatuike wa guikuruka mbirira-ini ni nyonete gia kumukura nakio. Hindi yo nyama cia mwiri wake igethiha ta cia mwana igacoka ta uria ciari matuko-ini make mawitho wake ari vaivaga you are right. Biblia yuga Ngai aragia rita rimwe na ringi na kuria andu Ngai arageria na cioneki na iroto agigukani undu Ngai kiria kaga ni guthara muoyo waku ndukorire kwa ngoma. Biblia yuga aragia rita rimwe na ria keri na ringi ria gatatu na ringi ndakwira every dream must have the three confirmation. Kiroto kia Ngai giko na three confirmation. The dream of God must have three confirmation. Not you mothe mundu arote akwira ndukare mukimo to ndona Daniel ateri ora kare mukimo nake. Farothi mundu no kagukwira ati Ngai augire ndukare irio. No the gigi itangiri. Ogije Ngai auga ndikare nyama. Onoko ndi na mbeca na gukomba. Deri giriri. Tondu I know the voice of God. And many people are suffering. And many people mena ruo, mena maithori, mena kieha. Ne tondu wakorira thauti ya Ngai. I remember God told me, my son, go back. Niliambia watu Sunday, go back and tell my people what I ought you to do. Meragema. Dukana manipulate. I will never sugarcoat any gospel. Atenegeza again ashirika. I will never tisha wa shirika. Atenegeza maduti rebesha. Biblia inasema in the book of John, atengondu ciakwa nicio mugambo wakwa. No ino yako ingira gicego-ini ucio ni muici. Na andu Ngai angikohe kindu turabatara, it is the voice of God. Thorima ria keri. Ona ingikurehere nabii, thorima ria keri. Onire unge tuokira waregire ucio ni kino kinjita ngima nginya gitengera. Riu ndionire matuhu maria araratha ndiarigo uyu Ngai mwathani. Na ngiyetha nyingi tondu koneni no gutinia ngingo. Tondu ngehenia andu. Don't lie unto people.
Ati Mungu alinionyesha kuna jiwe. Na tayari tu ndego thira 2022. 2000. Na ndo makihaka mehuna kile kile. Millennium. Utwe mwaka wa 2024. Tondu wa 23 ni ungithirire faruthi atwira mweri wa 3 no wathira. Na kuwa tayathira ni wathira. But brethren, have the voice of God. Mweri ni dire dera mundu ati ukwenda njuke na dire dera mundu ria guka kunje gwitu kanitha-ini. I never. Ati wa huje muga ndagwita gwitu kanitha-ini okay no. Tawi ndi goko social mweri 16 PCA eno. Mweri 16 niko social PCA. Mweri 20 wetano ngakorwo kuri kanitha wa PCA wa Maridale. And I will preach the gospel ndimateithie. Jozo kethi kure. Na ndikona ni ndathi kuhunjia kundu ndietagirira. Pastor wako utarure hindi ndali kuhunjia CFF ya Gacie. Pastor arahurira weko ngamera ni de Muru Road niko ingira town. Ngamera no. I was there to preach the gospel. Kwena to kama kuna token nitumie inifukikie kwa nyumba. Tiki tutoka ushirira ha. And what we need is to have the voice of God. Do you have the voice of God in that business? Do you have the voice of God in that relationship? Do you have the todo gomanare kendo kita counterfeit? We akorino dore gwitu aiguira maugate. Mero ne Ngai meke ate. Macejani yake. Ati Ngai yamuga macejani atumia. No wetekera tocejani wa Nyambura. Shiti Ngoma honoku. Tugishoka lebara ndo I wish kauro twathira ku prayer center kule kaka kule kile maiguru guruga. Ati mona vio mwakiuga ati Ngai o acio moga macejani. Ti muraika Mikaeli. Urero muraika Mikaeli. Do you know? Ungikero ni mundu muraika Mikaeli na ndahira ndomereri mwire wina Ngoma. Nduka mwitigire. Mwire we mutungatiri wina roho muru. Mikaeli gutie ko ndare ha ndomereri. Mwire Mikaeli, there is nowhere he bring the message. It's only Gabriel. Na ejoge mari 4 anointed cherubim. Raphael adiraga na kindu itagwo healing. Mundu gwitwo Gabriel was a messenger. Mundu gwitwo Michael ari wa interior security. Mundu gwitwo Lucifer ari wa no wari hali iguru, no wari head, no wari Mudavadi. Ari prime cabinet. Ari Mudavadi. Na ndira kiwa Mudavadi ni Ngoma. No Lucifer ari Mudavadi. They know the makino wa Ngai. Cheo yake. Yeah, cheo yake. And he was only the cherubim. Ule watu thomeire. Ageraga mahinga-ini mawakiki na wagoikoni. Thuro marati. No Ngoma wetekiritio kugera mahiga-ini macio magoro. Na hindio etagwo Lucifer or Morning Star. Na noe wari anointed cherubim. Na ndio ndakwira the Queen of Heaven. Biblia yugatha in Nahum chapter 3 from verse 4. Ni tondu wa umaraya uria wingite muno wa umaraya uria mwega uria utumaga andu manywe muririe ni undu wake na agathukia miturire mbari nyingi na urogi wake na akekira andu kombo-ini. Kugo ngikona mundu akinywa tiga kumutwara rehab, mutware kanitha wa Kingdom Seekers Gitengera. That's all. Just bring him in our church. Parodia ngikona oni amwiritu na ni ahuri tha ici mwiritu ucio ndamweria waingia kanitha gwitu matu-ini is a must. Aoka twamuhoera arutire testimony na ndare endo ndahonokete. Akiuga Pastor Ngaruiya atweria ati waingira guku ndungenywa njohi. Arathia akarorera JB hare. Ekare ho metha-ini ni arata. Agetia soda. Ati arigwa mimenete riu nginya aramania na kuhonoka. Arutire andu testimony kanitha ngima muthenya wa Sunday. Na no ndakwira mundu wa Ngai. Mundu uria utumaga andu manywe njohi na njohi iria itagwo thi na ruhia ruria rwaragia thio thome thiini wa Jeremia. Kugo andu othe mabuthagira ruhia, andu othe muitaga nyama thi thakame thi, andu othe muitaga njohi thi. Muthome thiini wa Jeremia muitagira mutumia witagwo the Queen of Heaven. And the work of the Queen of Heaven no the fault no na andu ayo othe metikagia ngomi, metikagia na fia maheni, andu acio the astrology all the makontrolago ni that woman. Ngai wa muoyo agamurathima na roho igura matumanyu muigwe thauti ya Ngai. Tohoe. Keitoe. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri. Wa guteo na gwekererwo. Ni uiguite kerero kia andu aku. O toria wairireirwo Nineve. Kana bururi wa Misiri ne ciana cia Israeli. Okera Musa ne ndagutuma. Na riu Ngai ne ndarehe kiugo gia kukuri andu aku. Mwathani ndamahoera discerning spirit to discern every spirit. To discern every spirit. Oh my God.
Sharabaganda rababozi. Nĩ kũrĩ andũ maherithĩkĩte, nĩ kũrĩ andũ mahoithĩtio ngoma, nĩ kũrĩ andũ mathũkĩirie ihuko, nĩ kũrĩ andũ mathũkĩirio mawĩra mao, nĩ kũrĩ andũ maiyĩirwo cioneki ciao, nĩ kũrĩ andũ maiyĩirwo mahoya mao, nĩ kũrĩ andũ maiyĩirwo thauti ya Ngai ĩrĩa yarĩ matũ-inĩ mao. Oh my God, I pray unto them that you may restore your voice upon their life. Ninawaombea siku ya leo, urejeshe sauti yako juu ya maisha yao, rejesha sauti yako kwa maisha yao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, arĩa wetete marĩ anabii, arĩa wetete atumwo, arĩa wetete ahunjia, arĩa wetete anabii biashara, I pray for the grace of restoration. I speak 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 restoration in the mighty name of Jesus. Mushokerio gikeno kĩanyu, mushokerio thayũ wanyu, mushokerio riri wanyu, mushokerio gikeno kĩanyu, mushokerio indo cianyu, mushokerio thayũ wanyu. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono na ndahi, I decree it is a time for restoration. I decree it is a season to recover whatever was taken away from you in the mighty name of Jesus. Ngai arohingũra matũ manyu, Ngai arohingũra maitho manyu ma kĩroho, o ta ũrĩa Paulo ahoire kanitha wa Efeso akimera, I urge you brethren that you may your eyes be enlightened, that you may see things that you are hoping for. Ndenda kwaria muthenya wa muthi, Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai aroracũria maitho manyu. Ndaria mugambo wa Ngai rĩu. I release the voice of God. I release the voice of God. Biblia yugĩte nĩ tũrĩigua mugambo wa Ngai ũgĩtwĩra tũthi mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ĩra ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndenda kũigua kuma kũrĩ we Ngai, ndenda kũigua kuma kũrĩ we, ndenda kũigua kuma kũrĩ we, ndenda kũigua mugambo waku Ngai, tondũ mugambo waku Jehova waria kiugo kĩmwe nĩ ũkũnjohora, nĩ ũkũnduta ruo-inĩ, nĩ ũgũkũra mũciĩ witũ, nĩ ũgũkũra family citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tũingĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaiah 54:17, you are, there is no weapon forged against our life shall ever prosper, and you nullify, you refute every tongue that raises against you. Mwathani tũgũkwo mĩario yothe, nĩ twatharia mĩario yothe, arĩa maiyĩirwo mahoya mao, arĩa maiyĩirwo network ciao cia kĩroho, their antenna, my Father, ikawa disconnected. I decree restoration. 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 And I pray unto you that may God give you the discerning spirit. I release the discerning spirit upon your life. Nimeachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako. Roho wa gũkũũrana, roho wa gũkũũrana, ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paulo agĩkũũrana roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kairĩtu, akiuga ti roho wa Ngai, ũyũ nĩ roho wa divine. Nĩ twarega mĩgambo yothe ya divine, nĩ twarega mĩgambo yothe ya divination in the family, in our family and in our life. Na twarĩria ciana citũ na mĩtũrĩre itũ, ona angĩkorwo nĩ twathire kũrĩ anabii a maheni, ona angĩkorwo nĩ twathire kwa anabii a mathara, nĩ twathire kũrĩ aganga na astrology na spiritists na mediums, oh Lord, we pray for your forgiveness and heal our life today. Lord, forgive us. Arĩa ngoma atũheneri tũkiumĩra o ta koro yake, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Mwathani, nĩ twagũkaĩra Jehova. Tũcokerie thauti yaku rĩngĩ, tũrenda kũigua mũgambo waku Ngai. Nĩ tũiguĩte mĩgambo mĩingĩ, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya thũ, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya mathĩna, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya ruo, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya maithori, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya kĩeha, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya kũmeneka na kũnyararĩka, nĩ tũiguĩte mĩgambo ya magongona na iroto. Mwathani ndagũthaitha kuma ũmũthĩ, hingũra matũ maitũ, no mũgambo waku tũrabatara, na wĩke andũ aya kũndũ mwega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na wa Roho Mũtheru wa Ngai, na wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, nĩkĩo twahoya na twagũthathaiya. Amen and amen. Amen and amen. Wow. So thank you so much ndio wakiugo kiu kia muthenya wa umuthi, na leo kuhe namba ya kuruta offering nigetha tucoka tuikirie ro ndagika igire tuigue rwimbo, tucoka tucokererie 0710 18200. iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo kiruta offering wakamuria tuigirite ikereka riu ringi 0710 18200
nio kuhuthira kuruta offering kana sacrifice. Yes, ya screen ni yaku koguo no huthire na mbe gukorwo ukiruta offering. Gwetekeria ruta offering tugikageria ndeka icio tugwikiria korwo wa kireke kuruta offering nigetha tucoka tuingire ikinya riu ringi koguo producer tamba tuikirie kidogo. Negokuwa meri
Eni na mwageithio muno ni Mere wa Korea Kenyatta Road. Korea National Police Service. National Police Service. Kenyatta Road. Ya murathime muno. Ni mwageithia muno. Na ndakanjigwe ndagereire hao ira na ndinaingira. Nimehia manene ma. Nunya ni haria ndiona atiri me stand by throughout. Producer atwikuo. Twikuo. Okay, haya. Ogociana ni mwana uria ndirahuthira hihi. No ngikora huthira data ithire iciragia no ehera. Anyway. Alright, so koguo nitwacokererio ringi na thank you muno Mary no agithio ni Lucio wa KRA. Ndageithika muno ne raturumirira muno. No mwere ndia mwetha. Okay. Gwana araigua ajira hai salimia pastor sana. Okay, nimesalimika sana. Wow, thank you so much. Agithio ni Tabitha akoragwo ha umoja akona hardware nene muno. Wow. Mushirika witu. By the way ni mushirika atiguo? Yes, ni mushirika wa kuria PCA umoja. Nio mathondeka ite irio koraga na haria mbere nyingi muno cia cukuru. Ndio makoretwo mega peak season. Ne hau. Haria farafara-ini ukiingira nigetha uingire na manyanja ri. Ndukora irio yothe rathondekwo ite. No ndajiria tondu turagura haha kiria. Twaguria ite cia kanitha no wega. Kirita marathi. Ni koguo maundu mothe no mega. So thank you so much. Producer ni dijona tatu ina kiria tirekuo. You would understand. No, you can switch off the other, whatever. Together, it will get a bit strong. Otherwise, no mahida maradhi. Okay, good. Twacokereria oro ringi. Pole ni ndo akahitira kau ka mitambo. Otherwise we are back. Na thank you Community Family TV na aria giothe ma tu notify na ihenya muno. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Nguhopu ngeithi cia Luce wa KRA na cia Madam Mary. Alikuwa Kenyatta Road, Digani Kenyatta Road Police Station. Hiyo ni station yake? K Police Station. K. It's okay. K-A-Y-S. Okay, Police Station. Juja kai Kenyatta Road. Kenyatta Road. Na route ya Kenyatta nitana Juja. Okay. Yeah. Oh, that's good. Akiithike muno. The kile ruswa kile shua police station ya dia ko uwe. Akajia hii ni safi sana. Ito do waori. Kile shua li. Adia kwa peace batu wala gokuri. Anyway. Thank you very much. Ndio alikuwa anaitwa Tabitha thireko. Ndiwe ni ndatigire kitui. Ari kitui. Ndika niko hikahikire. No hinya ndigwete ni angeni notify ite. Yage kunito. Okay. Ndatigite akibanga kuhika. Riu goguo ri. No agithio ni Mary. Mary akoragwo hari icirie boutique nene muno. Murata witu hitwe na kule Malindi kono uririkane. Wow. Yes, nyamugeithia muno. Twageitheka muno Mary. Thank you so much. That's good. So tunyite oge ni Mr. Maina, karibu sana. Thank you muno Faruthi. Ni ndi mwagadi na kauru. Tunamenya ugitwo Mr. Maina wa Ruda hena reason. Na leto ni ndari amukira. He maraigua ndi no regani.
no riri riu ni ndari amukira na tiri twari uru we acha tiri twari uru yes na ni ndacokia ngatho ona ni kumuthikiriria na kumukora mwina thayu yes karibu sana na tutikire na uru turacerete kuria Ruda mundu kujaga ni kwo turekinyagira na ndawa na mura iyo yari by the way bro dire kende tucithire ikora kwera mitambo-ini gogo niko uru ndu makoretwo makirumirira muno kaukanda watu ni barumira na ndu cio kamakenia muno no Ngai no mwehokeku yes so karibu sana good ni dina kauru yes ni na ni ngukira andu magithikiria mugambo wa Ngai amera magure buroti makagura nago ni ma Utia kuria Ngai kuria bia ikuma auga neuga by the way ni kuri time and season yes umenye time and the season kana uragia ku niko ku niko abia kumenya guthikiriria that's good Ruda kwa atia gwiciria Ruda no kwega na kuga gwiciria Ruda ni kwega in short Ati mulete kiuria kioka muria Ruda kwa ndate gwiciria Ruda ni tondu okay tiko gukimite tiko gumite asi ugwatiri ndienda gutuba Ruda rengi ngone kwaraire natumia ukimarudu guheka jamu riu ri nie ndire na kauru na maundu mothe magithite na mbere wega na ithio no akamenya twi kuria mwena wa Ruda niko tunyitire mwaro mwena uyu ungi ni tondu tubaranzaga maundu ma me mothe andu makaheo kiugo tukamerdia kanyamu mwena uyu ungi maundu macio magathi mabalancite na Ruda ni ragithi na mbere wega na nie ndigwite kauru na kanini kuma riri kana ria turigite na injue kuo riria wagituheire rugano ria wagituheire na maundu mothe bakoto mega na andu magurite broti na no mathi na mbere kugura broti cia kuria Ruda he mundu iga ona ule wikite hana ta uma Ruda no sawa riu no wathuki ati hana ta ndo na Ruda tikuo no nita wa hana ta ona riu ugiuga atiriri ona wikirite ri umite Ruda tani rekera nganja na nega andu mamenye atiriri project iro turahingurire kuria mwena wa matu yes tithio turameheire Ruda acha tondu andu ni moyo Ruda ni kuga atia koguo mundu aragwetire Ruda ri he maundu maria arorete akirora akiona kwina thitima akirora akiona kwina mai ni kulika twakoria maturikite handu magiitika akirora akiona miakire ria yakitwo irio na ngwicirio na ka environment ko Kenya yo gukinya ho tondu urakinya na rami oroi marami main ukaingira na rami kuingira hau mugunda ni hora ingira I think ndorine mita cigana 800 meters hau ati ru hora ingira maguru koguo ituro ru rio rienjewe ona oteritwo riretwo Rudari definitely kirio rona ni kirakwira wi Ruda na tiri ni red soil na ni undu wangenia muno ni atiriri gutire kundu gutari Ruda by the way yes wauma wathie Nyeri ni kuruda Nyeri wathie Murang'a ni kuruda ya Murang'a wathie Nairobi ko ya Nairobi wathie Marindi ni kuruda ya Marindi actually ku ri yes ndarora haria ni tao golf club ingitua guka ya area ngioka area yo gutire kundu gutari golf yakuo tondu oitura ri ni andu mehowe mekirathi fulani mathia magetha project handu igatengwo haria nja wa tauni nendete kuikaria handu specific itonga itenda gutanga tango ngarigirio ni bara ciena rami tukuririkana kundu twathia gwethera mundu ungi ekirio hiki tukarigwo atiriri kanitha wi kundu thiine piu tukarigwo atia andu agicagi ukamatariria atia ukamera mugathi atia ita shokai gutita gushoka na ni baruthi wa ndwarite kuo tutugethera mundu ucio gwanja ya wikiro hiki twakinya kuo ri tukionete nginya matatu cia kuingira ri gutiri tondu kuu ri ona ikingira gate-ini uguo ri nyirorio wewe yo wimemba guku no itagira guku hana mukao ngiogethie Kenyatta road ndongethio tari na ngari yes gwe kundu kuhana uguo gwe kundu goko kuhana uguo na itura riri ria Ruda ndora Ngai ndimwira atiriri tithio turareheire ritwa riu Ruda ithu ni gukora turakurirwo itura rathi na mbere itura ithondeke itura rikurite na are maikarite ko nio monete niwega magwite Ruda na ithu turagithie ko turekwa twi Ruda thiini na nona Ngai agikwenda muno agutwara ntucira twega ugekora wikuo
taru he mundu hana no ko aiguaga runda ondare eciria ona muthenya no ikare runda kana no akore runda na ithu tugokaga turehe tukarehe runda o hakuhi nake ka riu no aragithikiria kana Ngai nyararia Sure. nigetha akioe runda no riu kuria ri ngucio na andu mona mbica inene maramenya turari horo wa runda riku kundu kwina mai kundu kwina thitima na pure red soil. Actually andu igana mona matiretekia ati gukuru gora tiri hana uguo manyete kamuthanga gakoto ni kinde kanini uguo no riu turari horo wa pure red soil. He mundu anyendekeire atirire hwai na tikumushuka na ndagathikiririe. Hi my brother with that nyi faruthi die na besha. But surprisingly, imagine yesterday night I dreamt twice having a dialogue with someone I don't know, pushing me to have a plot in Ruda Kaewa. Honestly, I didn't take it serious. I went back to sleep, the same repeated again. Today, Datida itel another something is pushing me to text Farudi, but sasa nimeamua. God told me Runda is a blessed land. Good. Haya. Guthikiria Mugambo wa Ngai. Ati Ngai atwaragiria Farudi tugetua Boramatu. I will begin this journey with and he will make it happen. Narajira nitumie map. Naraki jure shule shiganona hau. Na actually ni ashagura number 39. Wow. Wow. Mutukatiri hano ndomo ndefundithia wa riri. Nona higo ciothe ungeigua Mugambo wa Ngai. Na assume happen ni undu gutire kindu gutire kurira kuru ta kou. Taruri. Gutire kurira guta kou. Ugakorwo ringi Ngai nyarenda undu nyurakani undu nyarenda undu ukaigino then undu ucio ugathi na mbere utiga ukirira kuga na nie ndiraiguite na Ngai nyaranjaririe ta he muthenya Faruthi ndirakwira atiri rekenyo ni uguo nyurigana muthenya ucio ngoro uguo rekenyo ni uguo ni mahitia bakwa kwa guthikiria thauti ya Ngai he muthenya ndamwiri uguo kindu racigithirwe ni tondu njure gwathire riu utiga gukirira na rikorwo anyway riu ri kuria Runda ri tithe twagwitwo uguo ni kundu kwena kundu kuhoreru na ni kundu kwena neighbors actually ko tutirakwenderia Runda tene getha uthii ukorwo we niwe wa mbere gukinya Runda urathie kunyitwa ageni ni andu aria me ku Runda na nie ndi member 001 wokinya ni Runda ndi member 001 na andu engine marona kinya mapure ngire maratumirwo ni marona here handu hatenge tuhakandikwo number 73 kuno gwa Shaiman bas yes Ukoguo na batata na ndia githito rio haha na akoro he project kindu mamukirite na njira nene muno makiria mutungatiri twathirio once o rimwe tu peke yake na actually rikana atiriri ona mbica iria ciothe twamatubagira ri ona icio marona ri ni cia thimu tutire turaike drone iguru riu twamathie Friday no tumuere mbica njega na kamera gwicire makahota kumenya Runda niku actually kinya aitora ru ni maramenya atiriri ino Runda yao ni yakura mbucia marora mundu maramenya mbere maramenye he mundu woka ona maramenyire anaona karako atire karakoja ni maramenyire kwena andu moka kundu kuu uguo ndio kuona taraharia tarateri ucio nginya ngikihanda irio bara na ndungata nyoko na thimu ndungata nyori thimu ndagirie kuhorana yakwa ngene uma kibi ngimenya ni hai tofauti ya phone ta bisha 4K bisha na video bisha ni thaka na rudo kurarikirio guothe wega kwina signboard ya Maryland na kwina signboard ya Runda riu ndure fanya atiriri nginya nona taru ore ni mucui haria mbere akotona kihuti kiharira gikurite wega we gitugiaga ora ni jirani mwena uria na muno ungi kuna jirani na ngakure tondu twagiria drone iguru ri ni mekumengega tumatwita itura gwitwo Runda tondu tithe twagwita Runda na kuria reke inde mwiro undu mundu wanaigua akienda guseto kundu kwega kundu kuhoreru kundu murega haraga cubera majirani ukaigua nawe sawa gwiciria guku niko gwitagwo Runda no mie ndakuri undu umwe mundu agutigira nyumba yano tondu Runda na Nairobi mundu agutigira nyumba yakwa Faruthi ndamba guthie no nyumba yakwa ya Runda ndawe ndatigira ri umenye no nginya ucoke guko yuru service charge Faruthi thambagio kou ngiri ni irengarengagwo tagataga ni cikuagwo mai washimani ugetio gathate no raugete ati ni ndakai ndathie kweherera renti riu gakora atiri na gogo guikarwo ni riri ni andu aria marakimenya uria makiume mara makiuye no ni ngwenda kwira andu atiriri Runda Kaewa estate ino ndireto gardens ona Runda na yofitete Runda gardens etagwo Runda estate yes ni tondu estate ri ni ri maundu mayo na ndungena nona icio taru
ndũngĩona mũndũ akaboka maĩ kana wone mũgotani ũthi kũũria maĩ kuna mĩtũngi mũgotani aca kana wone nduthi kũu thĩinĩ ciumĩte kũ. In fact, beyond this point, no motorbike, no hawking. Terms and conditions. Why you are like Runda? Terms and conditions. Na condition ya mbere ya Runda kaewa nĩ atĩrĩrĩ. Ona kuhana oro uguo no nginya tukontrol maũndũ ma maũthĩ na mbere. Tondũ tũtingĩenda tũthiĩ itũra rĩene. Tũthiĩ tũkorwo itũra rĩrĩa tũrunda. Na ithuĩ tũthiĩ na maũndũ maitũ. Na standard ĩrĩa tũgũtwara no ĩgũtũma ona arĩa mararĩhũthagia rĩ. Yes. Serious hanini ningĩ. Na no wega tũthiĩ na rĩrĩ na pace ĩrĩa ĩcetetwo nĩ andũ arĩa mekuo Runda already. Sure. Tũtingĩthiĩ thĩ no tũthire tũthiĩ igũrũ. Tau no ũthiĩ haha Runda ke nyũmba mabati. Ũngĩingatwo hwainĩ. Koguo nĩ wega andũ mamenye itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩega na nĩ itũra ihoreru na arĩa matoĩ kũrĩa rĩrĩ tarĩka matarĩrie wega ndĩmere atĩrĩrĩ. Runda kaewa no kuna andũ mareciria atĩ nĩ Runda ĩno yagwo nĩ tũrendia. Ĩno yagwo ndĩkĩgũrĩka. Yagwo ndĩkĩgũrĩka. Tondũ mũndũ ona mũndũ anjũria atĩrĩrĩ. Ai niĩ ndiwa Runda ima milioni 90 nĩkĩ mũndũ buroti anyũra ithio ũguo. Tondũ areciria tũrendia ĩno yaha gĩthogoro. Uwe ni waresiria buroti ya Runda ya Nairobi rĩ a quota is going for allowed 70 million 70 million na nikio ndakwira gutiri twareta Runda tondu wathie Nyeri kwina Runda yaku na buroti cia Runda ya Nyeri na cia Runda ya kuria kungi rĩ ona itũra yothe na mĩgũnda rĩ kuria gwa Runda kwĩ goro na rĩu ũmenye waingĩra ĩno rĩ matukũ megũka ĩgakorwo ĩhana ĩno ĩngĩ tondu rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩ hinya ũkĩhutĩka koguo andũ makoigaga wakinya kaewa in fact ona ngwĩciria atĩrĩrĩ nona haha kuma shopping center kae harĩa tũigagĩrĩra haikaikara nĩ ũkuona hekero saini board ya kuga on your way to Runda ho ndaike no baruthi gũtũraria saini board ĩyo ĩho koguo Ngai witũ akĩrĩ mwega eho eho nĩ ĩracenjia tu area yo exactly ĩgũcenjia nginya shopping center ya kaewa na kaewa ĩkũgũrwo nginya nĩ itonga ciaku arĩa mareciria hinoko gũtirĩ mũgũnda ũngĩtigarĩte rĩ mona nĩ kwagĩa na itũra rĩngĩ na mĩgũnda ĩtigarĩte ya Runda rĩ ona mũndũ ũrĩa achia mani na hau ũguo rĩ bas nĩekũnenehia kĩoneki namũmenya no nginya nenehia kĩoneki gũkũ nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ kwĩna maĩ kwĩna thitima na mũtungatĩri twarĩ nawe kuo na tũkĩrugũrĩra itũra rĩu by the way dedication ĩrĩa tuthaga twathi kũhingũra mũgũnda koguo arĩa matonire kana arĩa matoĩ nĩ atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũhingũre na mahoya officially nĩ Pastor Ngaruiya twarĩkuo mũthenya wa Friday na tũgĩkĩhoya mũno na Ngai akabania na hamwe na ithuĩ itũra rĩa thayũ ndona ndandĩkĩrwo nĩ mũndũ haha njĩra pastor ũnjethere itũra rĩu rĩa thayũ itũra okay no gĩkĩhunjio twarĩtire itũra rĩa thayũ no nĩ Runda but nĩ atĩrĩrĩ onawe ngĩhunjia kĩu nĩ kĩra-connect na rĩtwa Runda tondũ by the way tau no ngĩhunjia ũkorete ũtiĩ thayũ atĩkorwo mũndũ akĩhũyũka kũu kana rĩrĩ kwĩna maandamano Runda MC ũrĩa wakwanyu ũrĩa marathire kũhe mwarimũ Oya pastor ndamenyaga turagwitha Runda turito itwa rirekereirie after kihunjio by the way koguo ri kihunjio kiu kingiranirie wega na itura ririku na itura riu mumia ono ngingira Runda rumete kundu kungi ni igua environment ni yacinje ni kwagĩa na atmosphere kageni gathayo keho no ngiro no twikata urera twina thayo muingi we na Runda ni kuri muoyo uri wathi Runda ati tunde kure ati tu kwina riugo gakora ati memere hana kiria acha gũikorana tumete guo tuhubirite barabara guo itugire ha muthaigo uri gwatiriri guku ni kuraturaga riuga bas ukirani ugo thiete niki guthiaga uguo by the way ona kira gukura urastira gunyekire Runda kure kwa guthiro kemejireria ma area au matistira guraga kana hii mbeca ni ciguaga maritwa ni guaga akone ni ciguaga Runda money answered all that's what the Bible says by the way money answered all ruwe na mbeca ri nginya kariaria andu abatara turuna kaiya ka Runda ri gako kana takaireirwo Runda yakigo nginya boga ni vile yani uri nginya mundu iria kamirio no mundu ngia handa yake ithia nginya kwa jirani igacoka igata mugunda fiti 20 ni uri ihurite koguo na mbeca ni ciguaga maritwa riu ri mundu kwitwo riri mundu ucio ndauga wa 39 ri marigana Regina David ni we investor wa mbere by the way no 002 na airgaf I want to challenge those people. Are gaf. Ne gwatere itura ria Runda. Regina David ye gaf na niwe wa gwateire Runda mundu wa mbere.
investor wa mbere ari wa keri no wa keri tondu wa mbere ari chairman ndugikia chairman ati muikie kando wa gatatu no Queen Esther no ireigire kwaje ireigire hau wow kwaje batheru nda wenda wega kungihotekeka ndukoe kimwe akowe ino hoti ona ni nayo ni advice je na mutugata tondu ari kuo weri wonire atia tondu wa no we onire that is the first land iradana ni dedicate ithaka kwecio na akiingira hari ingiraga ri no kuirwe horo okay au najuga tere nugo mugunda wa mbere uria dana dedicate mugunda muthaka muno arafu wadwarire kundu kugeni uri wathi kundu a new place okay ningo kubukira okay acio mera de mabukira ni tawabukia na tugacoka ugakora tere baruthi nuona Ruda Estate iri only 10 kilometers from Masinga Dam mai macio wonene Masinga Dam by the way nikyo kwina mai kiugo every macio mai Masinga Dam ona ngia mai magitherera bara na niguo mai maragite Ruda nayo ni njega ugacoka ugakora tiriri no kugwitu ri ni Nyandarua no twikira goro 5 ya quarter inch no ira wakoria pipe igana ati gwitu gwekira gututu nyamu fani badu gwitu sai kule nyumite ndo tutite mai muti ntume ferito twa green kogwo ri ore turi kilomita 10 tu peke yake kuma Masinga Dam kogwo nawe hau no uthiaga hau Masinga ugakithira acio kirora mai na no mai makome therapy by the way ungithia handu na mai maingi makome therapy kogwo Runda Kaewa ekuria mwena ukinya matu ucoke unyite njira ya guthie Embu na fara no mero ithaka unyite yes na nenge gwenda unjire kire gitumite matu governor wana ku no tondu riri bati ire nyingi kire na rami kire kira tumagito baone andu ingi mahingukite maitho na makenda irio ni undu wa rami reke ngutaithie baruthi matu ire thini wa Machakos County ni mutua wa korwo ri gavana kuo iracokero ni riri Wavinya ura ugire bere sipite but let me tell you gwicire kindu kiria kinene ungikira wananchi ni thitima na bara na mai na maundu macio matatu mekuo we yes tondu kiu nikio kiratuma Ruda itike bara ndurika poti ho thitima ciekuo na mai mekuo atiri tau no ni gabara kuma highway kuingira na kena rami uguo guingira uguo kena rami uguo koguo ri kire kiratuma Ruda itike Ruda ni indo icio ithatu na tiri naguo ni red soil muthaka no hande marigu no hande ki iginya mahua nona hau nginya ungihanda mahua tumahua uguo waka muci wa gware tumahua tukunyita wega muno na reke ngura kwa muruge nona neighbor ucio we hau ucio muci wake kionanio haria mbere ucio neighbor ni njwe ni mukenu tunyaramenya ru hana neighbors aria moka watu wa nguvu noguo niguo gukiri na Ruda ni mucie tatwira Ruda radio mbeca cigana good Ruda ri Ruda andu aingi ni mauga mona red soil makuga no anga milioni mbeca cigana tugiuka tuikurukite na he mundu ajuria niki migunda itu twendagia raithi uguo nikiuria kiegana ni gukuhea nja niki tuma twendie raithi na twikurukire bei kuma icio ciothe andu maugaga tugiuka nginya 375,000 bei ya cash na kacio tukauga atiriri ni ungikorwo rikitie kuriha within 3 months otherwise wakiria meri tatu ri tugakuhe meri na ukariha na thogora wa ciringi 400 yes nayo deposit ugakorwo kiga 70,000 balance ukariha na meri tatu wewe ugatoe mundu wa cash yes oguo niguo kuhana guku Ruda na no nyende ni ndona mundu ha horori ya mbeca cigana gucina wataririo horo ingi mbeca na no nyende please ino ti project nene no wega tukimerage to muda gaici ati na actually ni njegero kire mwisho-ine wa mweri irokire mwisho-ine wa mweri na ka deposit no 70,000 koguo akore ndaigire deposit na 140 and the beauty part of it ndaigwire ni uramerire murenda kuriha na installment ni mieri ena na ni ciringi 400 yes mundu wa cash ni 375 arihe within 3 months sure koguo ndiraciria andu acio ari ni arore no uyu wa installment ingi mu advise arihe cash avoid ga 25 kau ke hawi iguru na no mweri umwe bihinyaniririe piu
no agekera muri akena muri mu extra at least ni murore koguo ndenda woe namba citu tha ici Mr. Maina no wambiririe na yaku woe namba nigetha wambiririe witie mabutha ici na ni ku discourage mundu wititie mabutha gatumite kindu ndia me thimu citu ni taru thimu ciakwa ndigucie thimu raingira mbeca as we speak. I'm even worried. Oi mutigeke thimu-ini yakwa ndiri kindu ciakwa ri ni ndirarealize hena gathina ni hingagwo rimwe ni Sendwave magacoka makahingura na by the faruthi ri ekendemere ni ciakwa ciari hinge no me agimera mitambo-ini riu ni hingure na njoke ndemere tondå mekå kora US atiriri they can take advantage ya gutuma mbeca na guku mundu kara kugura mugunda tondu guku ndorera iguru muno ndakura reke ngwire roka wega he mundu no gituracemanirie nake murata wakwa muno Bishop fulani tagutinda ngitengura aranengera ndora okay pastor thigiririo guo tata kija pastor atiga kurwa ogiga baruthi uga ndora atiri no ugitungata nuka kurorwo na kiria na ndora atu mare ha magetha urokire na ndora ngatete nyingi muno ndora 500 ndio ndathi hale ndeko riari hendi rakinyitwa 150 ni ndakori hirio kwa jangicenjia hari 135 arikana cigari wacenjagi na 105 mama ndakwira harokire wega koguo mundu wothe uratuma no matuma in dollars I think you need a process no ngithi kuria gutuma cirakinya Kenya ci mbeca nyingaingi tutariwa korwo uratuma 1,000 ya naku gukwira kinyeri 135,000 by the way ni ihinda rega muno rega na no ega matake advantage ya maundu mothe ra kuhana ndiye kurire madam wa yes hau ni kwa menyiria ndo one mamuiyaga tondu matiramwira ndora iguru guku koguo ni andumira hindi yo rari 122 ngimwira ndatigwo na riu eciragia atiriri atigwo na thire wa 10,000 tondu buroti yari 200 tondu andumira 1,000 koguo eciragia ki irio 1900 koguo cioka 190 ngimwira aca ndora 122 koguo ndatigwo na 32 ciaku koguo wakiria kia na ndatigwo na 22 angiria oya 10,000 ndakuhe icio ingitumira ng'ania no atumire ndo ma kanyamu riu umuthi turaria dollar ri 132.15 Kenyan shillings koguo ni kuga ati watuma dollar imwe wagatuma ciringi 132 yes na riu ngai akirwa mwega na ruda kaewa no tuthite na mbere na tutigitie buroti nyingi tondu wamenya ora cithiangite turi 50 something riu koguo no tuthira udie ngi uigue karugano kangi goka riu uguo tondu ngai witu nake ri mwega ni mwihokeku riu ri tarakejokeria andu kiuria maranjuragia atiriri he mundu ranjuria atiriri maina niki tumaga buroti cianyu ri mutwiraga uria cie njega kundu kwega na mwendagia raithi kiuria kiu ni kiega muno no he no ndu mwe ndire mundu ucio menya ndiramutari ndamwira atiriri ti mbeca nyingi cingitumwo na kirathimo ta gwika undu uria wagiriire andu magakena ndiramwira na ko turendagia taru na ko turakinywo tuge tukwendia 7,000 ri no tungirendirie no tukuga atiriri tondu ithio bata witu ni atiriri reke tu support andu ara me diaspora na tugira diaspora ni kuma muhaka-ini wa Kenya na Tanzania mura kaya gwicokia ati kuri ari wona wakira muhaka-ini wa Kenya na Tanzania no Uganda wewe diaspora kana we bururi uriku wewe diaspora na turagutambura we mundu diaspora na ne by the way mundu mwe we diaspora ya Tanzania ri kwenda rigura mugunda thina ni ati buroti ira turendia 375 we no amigure kindu milioni na mbeca cia kura kwa uriu cia Tanzania riu ri ngakimwira atiriri no twere kwendia indo migunda itu mbeca nyingi muno ne hano ndu mutweranire turenda go support andu ara me diaspora na go support mundu wa diaspora ri tikumwikirira ati bei yo nene aturemererwo ithio witu ni riri turenda andu aya moke mataithike mundu munene mundu munini twekagira bei average ati mundu wothe no ahote gutaithika tondu kwa mari andu wona wakinya ku uguo ri ungiya gutaithika no ngahi kwenda gwaku akonyura honokia ciringi 1,000 yaku we kwa mari no ahote gutaithika na reke ngikwire migunda no tumwendagiria ingi no twendie nginya goro makiria no tuonaga reke twendie na bei ino ya thi ati tutaithia andu aya Ngai
na tuma delivery ginya tuma negere ginya title deed ciao ona magaikara uguo makuga atiri ni mamaina ni mwikite wega baruthi ni mwikite wega mana ndimo tutwarite wega na magatuhoyagira kirathimo tondu kirathimo no giguturia no beti giguturia niguo na hiko ciothe mundu akwira atiriri thank you so much God bless you kiu kirathimo gikirite ciringi milioni tondu kiu no giguturie no milioni no uheo ni mundu ikunine ario handu hetu me othereme ikunine yo mwenyewe kuguo kirathimo ni kiega na ningire ke gwiro ndu mwe baruthi mbeca ri cikoragwo a reward thutha wa gucuvira andu thina uria menaguo kana wa gucuva kiundu kiria andu marabatara mbeca ciukaga cirĩ ta reward otherwise mundu agikuhe mbeca oro uguo itari gitumi oro uguo ri ringi na nikio ni ndena bia yes we nawe wathie wanjariria handu hega hena title exactly wasuvira problem iri ngigieka ndina mbeca na exactly nayo ona waneka mbeca ukanjira atiriri ngai akurathima mundu tona no wanekera title nakio kirathimo kiuga tura kiumite mundu thutha nikio wona andu amatunyanaga ri ni monaga mbeca nyingi no itikorwo kirathimo yes good rĩu ngwĩciria no tũmũhe namba cia thimũ namba yakwa nĩ 0798008008 ĩyo noyo ngĩnyita nayo woka inbox no wega kũnjũria kana ũhũthĩre namba ĩyo gũtũma kana hena method ĩngĩ ũngĩtũmĩra tondũ no guhe nginya account aikoo no ũhote gũtũma na account especially kũrĩ andũ mendete gũtũma na account mũndũ especially rĩrĩa mũndũ atũma mbeca nyingĩ tondũ rĩngĩ no wende gwĩkĩra ciothe i cash that's okay na ndugeterere ati uge ati tu ni cash ati ugatuma mweri-ini wa keri kana wa gatatu hapana rikania na guhe mundu ngiderire arenda gwika uguo ndiramwira atiriri ini no wiki uguo gwikinya mweri ucio wa keri ciage kana cikorwo ni undu ungi ini gutiri kindu kiuruta hindire no tiri ni muru muno kwanja kwanyu ni kuri tumathina tu twa tiri ni kwa tiri ni undu wendaga we uigithie ini kuri kirumi ya tiri koguo hari ugakinya kugurira guke ndwari wikore mbeca icio waciroria ndwari-ini tondu tiri ndurenda gugwitikira koguo nona hindi urahota gwika undu wike rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũtũma deposit nĩ ciringi 70,000 na no gaguririkania broti icio nĩ cia size ya 50 by 100 tĩri nĩ red soil na nĩ kũndũ kwega gwa kuoya kũigithia na koguo ngũcia nĩ wega ona makĩria hihi kũngĩhotekeka no ũhote kũhũthĩra account nĩ kũhũthia wĩra waku Mr. Maina tũhe namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 203 203 maretwa ni Peter Macharia Maina. Haya hena wa moyo meratiri sending to the account ya Maliland you get higher exchange rates na less sending charges. Anyita Just your observation. Ati higher exchange rates na less sending charges. Koguo ugere gutuma mbeca ufatare account ri twitie tondu thikimikira mitambo-ini rate yaku raheo iguru yes na charges iria urarengwo gutuma ni nini na no iko wena ciothe to nginya tutume tunini tondu ngituma rita rimwe ringi charges iona cigukwo ciriri that is it yes koguo ngwiciria uhoro ucio ni wi sawa na no wega gukuririkania ikoguo mituki tondu runda ndiri ho guikara runda iho guthie na ona no enge yari ho umuthi uyu ndungimiona runda no itu ri ni njega tondu ndiri na goro no hindi gukinya riria itonga nyingi cikumenya uhoro wa runda iyo ri ciambirie gutua area very prime na hindi runda itakagurika ko tangireka hindi itakagurika okoro uyu mwa wa andu aria matakahota kwendia ni uria appreciate ri 0798008008 kana 0720203721 uka inbox wikilio mnaona wikilio mafu shagura no rihe runda ndirenda itheru runda ti ya gwiciria ti ukari hari asha deposit 70,000 tacemania kuo Friday no tugicira maingi na nigetha no hote gukura na maundu maigana ona gwiciria tugukinya hau ndiena kiugo kenge bisha no woni producer maybe no monie bisha tukirikiria cia kuria Ruda Fresh Hutchinson karibu sana mwina wa moyo muoka muri acerere umuthi gwiciria mumo mihango njo icio nake akorirwo hindi arikia shift ni nguonete Penina matha wa nguyo nake ndanakinya tene Mubisa Adman ona nginya ni atuteire ndamuona umuthi thengio muno makiria Mubisa Adman ni undu wa gucera umuthi Lianzirira ona ni uthiete Lianzirira ri ni ndamumenya Lianzirira ni ndakuririkana hindi twaritie na no kiuria how much is Runda costing toigane 375 cash urihana mieri 3 kana installment 400,000 na mieri 4 thogora ucio wothe ni inclusive of title deed muthenya uria tugathie investors day kiria gikario transport na horo ucio wothe ugakorwo uri sawa kiuria giothe ungikorwo nakio no ukidirect kwetukira 0720
0720 iyo ni namba ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 ekuruta Peter Macharia Maina kana yako wa 0798 008 0798 orosho korole mwe. God bless you. Bishane shoisho farane weria terinde de soil nyobere orona hari ya hena igetacio ihana oro uguo nigetha umenye kureto rundanike. Maciaro mangi maingĩ nĩ tũgakuonia kiumia gĩũku thutha wa gũkorwo tũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa mbica na drone na maũndũ marĩa mangĩ mothe agĩa tũkuonia project hiyo wega. Rosho korole mwega mwĩrĩ nibagĩrĩga nimekuwa kutoka mwanzo ni vile niko kwa headphones juu ya job. Okay, that's good. Thank you so much. Mugie na mahinda mega. God bless you. Knighthood Gaming wathire ku. Unatoa kwa tutura ni na Pastor Ngaruiya ndo na fresh ya Hutchinson yo na akiuria. We yumeria kuri uri. Turenda kumenya kana wi thayo. Yeah. Na ari angi othe mehithita thaki na Phyllis na arata itu ari angi othe tomui. Mutiga kwihitha uguo. God bless you so much. Asanteni sana.